Ai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Poa sana Stacy. Weko. Oi, niye ngorire ndakora we mteja thiete muru nere ndi ha kwambira. Wandigana ndio ene ko turathie. Oi, baru gwika kireke njiki oguo kendo game ha kwambira kenjuke matatu. Wasuka matatu duma na ngari. Ndirere gatina ruruma. Tugeke atiriri. Kenie thiagere muru ni kwethera mukuruku. Runa no atuma njuke ngari arabu. Muikari wa Limuru na matura maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka oroho ukudio rwĩmbo nĩ Samido Ben Githai na Gigi nĩ gatano gaka mweri 14 tukiruguria Deakin College Limuru campus Kameme kayo tukigacĩrithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Mururi 92.3 FM kayo kamoinge Good morning. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo kamoinge tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria witũ nĩ tũkwenda mũno 11th of February 2025 twetereire mũthikavu witũ His Grace Dr. Bishop JJ nigetha maũndũ makorwo me sawa sawa na tũgagũcokeria ngatho once again wora tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Professor Mang'orio, good morning. Good morning. Na akĩngeithirie my brother wĩtagwo Don nĩ atigĩtwo nĩ younger brother wake. Pole sana. Don na ti the Don, kwĩ the Don na Don. Don ũtarĩ na the. Ũcio ũtarĩ na the. Mwendia wa thimiti woma. Don nĩ atigĩtwo nĩ brother yake wĩtagwo Peter Ndung'u Mwaura, ndĩrakwĩrire. Yes. Barabara-inĩ akĩgũthwo nĩ stroke. Na atwarwo thibitarĩ maũndũ maragĩikara ũrĩa Ngai arendaga. Na muthenya wa umuthi ni gukorwo na macakaya Muthithĩ Gardens Farasi Gate House 52 na mathiko ni muthenya wa Thursday kuria gwitagwo Munake Waroga PCA Munake Waroga muthenya wa Thursday kunikuo muthuri ucio gwitwo Peter Ndung'u Mwaura akahurukio. Poleni sana, poleni sana. Nayo family ya wa Mwiko Muthoni Mwiko na arĩa angĩ othe ni matigĩtwo nĩ mami wao Lucia Wanjiru wa Mwiko, my neighbor pale Gĩcagi Kipipiri. Ndakwĩrire discipline ĩrĩa matuhete kũrĩa rĩ mũtingĩriganĩrwo wa waciciria cucu witũ Ngiradethi Muthoni wakwa Mwiko wa Gĩbũthũ, nyina wa Njui, atumia ege mũno wa Gĩtogo, nyina Karanja mũnini, nyina wa Nyangemi, othe rĩu mũtumia ũcio gwĩtwo Lucia wa Mwiko nĩ ahurũkĩte. Arathomaga kanitha ũrĩa tuthomaga twĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ Gatũnyũ na akahurũkio mũthenya wa rũciũ kũu gwake mũciĩ kwa wa Mwiko. Koguo poleni sana family yo na arĩa othe maracaka yo nawe Junior wa Gĩthogoro onawe wa kũrĩa gwitũ Nyandarua. Ngai amahe thayũ. Ngai nĩ wendo. Ngai ekĩte wendi wake. Ithuĩ tũngĩkiuga atĩa? Gũtirĩ. Tawasako ĩrĩa yetagwo Nyandarua Teachers. Yes. No igwe nĩ ndĩrakwĩrire yanjirie mwaka wa 1976. Yes, turona ina miaka 49 niguo 49. Na nĩ ya teachers tondũ nĩ ndĩrakwĩrire my father the late wĩtagwo Baba Macharia. Either Konoike. Oĩkaine Konoike. Tũkunyangaga. Aigĩrĩte kũu yarĩ Karaũ.
1976 that's nikuga maigithagia nayo aikoro ni 49 na tuge wari mwarimu wina miaka 25 kune kuga wina miaka 25 or 30 plus 49 79 yes sio niko wamwita Konoike the late yes brother ya Roger ahuruke ohoro koguo tene yetagwo ya arimu yari teachers sako ya arimu no riu ni ahinguriirwo andu othe ana biashara ta Mr. Wareire riu agikorwo Mr. Wareire 60 something ni akinyitie miaka ya guturathima riu akorwo aingirite na that riu no akiona riu miaka yo that tungiongerera na 79 mid 60 turauga riu area koretwo akigithia ojo mid 60s 7th floor ni ya Roger aya ndio maiga makinyitie miaka ya gweterera mwene nyaga haha ri riu sako ni hinguritwo na ya hingurirwo 1976 mena honge 32 thiini wa county Keda Mtwapa, Narok, Maralal, Nanyuki, Nakuru, Nairobi, Laikipia, Nyeri, gwito Nyandarua. Yes. Hau ni mutirekira na hau ni ho yake anjiriria. Nyandarua hau ni matiretie. Sako ni hetoketio ni Sasra. Nega korano ta sako emwe irakorana ihenya muno ina makiria ma members 300 na riu mena ruhonge rweru kuria mwena wa Nyeri Gakere Road hakuhi na Post Bank utungata wao andu aria mena biashara kiumbe aruti wira thirikari aremi andu a boda boda matatu na age aige interest ciao ni cia thi muno na ihinda riega ria kuriha ngombo ciao ni guguteithia na njira itiganite kuriha fithi ko biashara yaku kwambiriria biashara uremi gwaka mucii na maundu mangi maingi dividends ciao ni njega muno thiini wa account ciothe kana ni dividends ndugukiria uthie holiday ucicokio kuu thiini okorwo ndenda gucihuthira thina mbena gucigithia nacio maundu ma maciaro macio ni top na mari na mobile banking ATM and agency banking cera ruhonge rwao rweru kuria Nyeri Town Gakere Road hakuhi na Post Bank kana hure na beno 0792 333 111 0792 333 111 social medias me Facebook, TikTok, Instagram, X na YouTube. Matiana wakiri Ndegwa Wanjiru na wakiri Dr. Adrian. Hao hawako hizi nini. Hawana ma socials. Wako tu X. Hawana social handle ati za Facebook ati TikTok. Maresi dale. So aya meko ni undu wa we murimi we mubiashara nimete na tawa sako marakwera a basket for all your financial needs. 49 years operating. That is experience. That is reliability. Ni wakigwa ni andu mathago gigukomia. Ni acio andu mena wigiririku 49 years andu me handu hamwe. Ti atene kamari. Ucio ni mundu rathi wakora haria mwamutigire no ho akoragwo. Aikaire thi. Uguo ndarora. Muthuri aikaire thi. Imagine muthuri aikarite thi handu miaka 49. Kampuni ya RWK Investments Limited ni maragwetira project Jero kuria maredia broti ciao 50 by 100 mwena wa Kilimambogo hakuhe na 14 Falls. Farafara inenene ya kuma Kilimambogo Junction guthie ginya Tala Kagundo Road na korigania na Oldonyo Sabuk National Park dagika 30 kuma Thika Town. Kumenya makiria ikara mitaboine ya Kameme Kayuka Moige. Safaricom riu ni marakuhe data double riri marakugwira miaka 25 wona wagura data bundle ni uraheo data double hatari marihi magi hora *544# na ushagure data double komenya maigi kara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moige neza ithano na ndagika 35 karakara Akenya materia microphone atia. Nikideka kesi. Nikistesi. Break kidogo ankofo 1-1. Kaige kile jobu mwana mwana ndire. Nona neke hioro. Ndona. Akeje kira ya divoni tati go ke aria. Tati go ke dikere. Ai Father Michael akaraja ni akugeithia ndageithika muno Father Michael ya na tiri undu ageithio ni Simon Shoba wa Sherehe HQ Muranga Dr. Maina the gynecologist dakire mitambo-ini
Yes, Dr. Maina. Macaka no marathi na mbere tondu ni atigitwo ni mutumia wake Mary Nyaguthie Kamau. Aka muthenya wa Thursday kwina memorial service Parklands Baptist Church. Parklands Baptist Church. Mishemanio Ithome 5 house 159. Na mathikoma our late Mary Nyaguthie mutumia wa Dr. Maina. Tumuriha guko every Wednesday nigetha agatutara maingi muno. Mutumia ucio akahurukio kuria gwetagwo wa Nyororo Bahati mwena wa Nakuru County muthenya wa Saturday gaya tukinyaniria ni tugathi kunyitirira Dr. Maina na reo the maragicaka tukamahe pole. Yes, gai witu amahe thayo oria umanaga na kuri we mwene. Ate ndagutiga ukihana uhoro. Ni wadiga guku ngiyariria wekira headphone. Wekira headphone ndikigwo uri urauga. Wadiga we. Ona niguo ndagukuria kana nitwathomete register last week. Tutiathomete register last week. Nitwari nayo. Nitwatumire na last week but one. Shaga jesi tutumire ndatutumeire kindly. Nayo. Ni thimu yaku yahorire. Oh yeah, I remember. Thimu yako ni yahorire. Gweciria ndengiaga. Right. Igiokaga hare online metereire Bishop muno. Agikinya uguo tondu nie ni ndihite biru ciakwa na ni ndirenda gukuririkania muthenya wa Friday tugacanjamukira mwena wa kuria gwetagwo Limuru. Yes, Limuru town. Limuru DJ ni kuo tugakorwo. Yes. Nona Limuru? Limuru ni kuo tugakorwo. Tuhingure Deakin College. Yes, the new branch ire gakorwo dero ni handu hakuhi na Shero uguo. Yes. Tutigagĩkorwo rĩu kũrĩa Cooperative Bank. Kungethera Cooperative Bank. Na free 50% sponsorship. Yes, na wona mayandikithia muthenya coka 50% sponsorship. Thĩinĩ wa Beauty and Hospitality. Na ũkanegerwo Samsung smartphone for free. Nĩũndũ wa gwĩkaga ma research gwa ikĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra gakenge kerũ ka Deakin College Beauty and Hospitality kũrĩa Limuru tũrĩmemerekie moja kwa moja kuma kũrĩa mashinani kũrĩa Limuru Kiambu County na igakorwo muthenya wa Valentine. The Valentine Day. So my darling, I got a date with you. Yeah, Number baby. 2 50% sponsorship. Number 3 Samsung. Number 4 nitakuletea gift yo. Na utakuwa hapo kama mwenyewe kama gift. Mimi naja na gift. Na uvae karibu na hivi umevaa leo. Wewe. Ni kukuambia tu. Mimi maneno ya kupanga na kutenga usiniletee bwana. Kuona ikuru yatweka city. Andũ mara invest magathera makiriu. Ukotwikio mwe wa investors na Nakuru City. Todo username investment ni maragwitira broti thĩinĩ wa Nakuru Opal Estate. Broti prime muno ciodeka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 o imaramini ya guthie Rongai. Broti ya 8 acre urenderio na thogora wa gutumura wa 550 cash na taito kanengerwo hau kwina mai thitima na perimeter fence. Wiheke wigwatire broti na 550. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Ko book site visit andika kiugo mugoda utume kure 20321 kana uhure 0725 000 222. Muthikiriria wakwa nenie Phyllis Mbuthia ngikuhoyana gitio muno unyitirire utungata wakwa ongiharagiria kuruguria rwimbo rwakwa rweru ni unjikite wega ndi mukenu this Valentines ngakwihoya muno woe thimu yaku hihinye *811 *487 hash origi *811 *487 urotuesikiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku. Thank you so much. God bless you. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 42 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies murata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium nĩ maratũmokenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagira injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gutoga uguo kugitira maria maturigiceirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhi nawe na thogora no uria. Choose Exilium, choose quality. Friday ngamainagira ngoro yakwa ri Limuru. Ti Limuru
ngoro yakwa rĩrĩ muru na ngarĩra njigo itha wa Maina warĩ muru ndironi ngoro yakwa rĩrĩ muru ngoro yakwa rĩrĩ muru Amindute aicembe kareke butinde nare nyone tigiti wagothie na nyone cia muinainio wagutwarira munyendi ngoro yakwerere muru ngoro yakwerere muru ngoro yakwerere muru ekwambare akagera ona mona ndewera-ine ona mona ngethie bara ngoro yakwerere muru Uria muthenya kinye muthenya uyu gakinyare kwa mwene ni ari rugo ota murimu otuko Origini eriro eugagia mwene Ange moigaga ne moiro ange makoyare ukare asio modeni ndionaga mwigureli ndare gocho Ange maninga gaidero todo dwakere mbicha ingamonia mabu ya Kenya kamonereria remuru kamera ne kamere dhuta na kinyambera Uria muthenya kinye muthenya uyu gakinyare kwa mwene ni ari rugo ota murimu otuko Origini eriro eugagia mwene Very good. Rwimbo rũu rũkoragwo rwaruigwa rwĩ rwa TBT na TBT nĩ tũĩ wega nĩ mũthenya wa Thursday. Yes, TBT Thursday. Our own Nyandarua 1. Our own my Lord Bishop. Our own son of the soil from Nyandarua. Rĩu no nginya rĩu Kaibaga wa Ndorokathi akorwo ti wa Ngari matunahia egokinya gũkũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndĩmũhũragĩra icio na ndona ndarasmile ndiakwĩra rĩu kĩũndũ kĩrĩa mũcembe ambire gũtũrokeria no tũgĩke atĩa wa kerĩ rĩu at least ndona mũndũ gwĩtwo Pastor Apollo ni acokete rũraya our usual our usual Lord Bishop Mothe is back. Yes. Na nene ndamenyire mũtungatĩri ni acoka kũrĩa gwĩtagwo Oklahoma tondũ ni anyitirwo ni roho wa tha airport tatũcio no wega gũciuga itanaingĩre thĩinĩ wa cai tondũ nĩ cai ndũigua itoĩ airport Kindu ta thaithano ni ngigwa thimu ningi atherereka aca ni kumbuka ndiromboka ni ndacokia ngatho ni uratuhostire wega riu ni wehurira na nduri wa njira icio ona ndire na thimu yake riu ndirona korwo ai ino ndumiyui turukora sijui na nigwa ni akuonoria M-Pesa mwathani arogoco onoreria nie no muthikabu ndokabe kũnjĩra njikie kĩndũ nĩ ndĩrakirie bithi tondũ yako nĩ thondekagwo nĩ wangonjirie evangelist rĩu niĩ nĩ ndĩramenyaga ũcio ndeoka Oklahoma nĩtwacokerera Uguo mutumia itu wa mbere utanacoka he mutumia itu wa mbere ri uguo ni gukuhurira thimu riu airport mathaa maku mathirire Kawajiko tatarirwo kiamba my Lord Bishop Mothe uyu mwathani arogocwo akumio Jesu Ngai ni akumenyereire ndungata ya Ngai ni amenyereire na akahe thayo gĩtĩ kĩu kĩrarĩ na Okklahoma ũgĩtuĩka atĩ nĩ watuĩka note riu niherete na ndagiuka ni woka gutigirira ati undu uria wika niguo ndarehe ndungata ya Ngai amen tuyuritwo ni thayo na ndĩreciria no njega ona yathera huo ndirone kũng'athia no na andũ a Nyandarua nĩ tũrĩ kamũrimũ kau especially twina stress riu therapist ndĩreciria no aguka you charge us my Lord Bishop no nginya undu uria njui ni atiriri yes ndege itihanaine
nä kå rä endaga ranwä na kwä nengä no gå kå rekå gathi koguo må thä tå rombå ka ta chopa å må thä nä gå kå ra tå thiä te niä ndinarä rio take off landed booking taxi nothing niä ndamenya woi niä reke njume na ngai wakwa no wega ndå kamake gå tirä å kä aga ta å rä a å ngä Abidjan ti kå ndå kå nene no gå kå Afrika karibu sana ngai nä endete tuä kane na thayå nä guo na twä keneire amen na akorwo he kä ndå arwagä ra må no nä guo ona Jesu agithigire ndamå tigä ra thayå yes ndamå he thayå wakwa nä guo no ngona må ndå enda gå gå tunya thayå to thå yaku nä nginya thå ya ngai nä guo akirä mandä ko marä ga thä inä wa Thesalonike wa kerä må rango wa mbere må harä wa 6 yes kuona atä ngai nä onaga arä kä hoto kå marä ha na mathä na o arä a mamå thä nagia inyuä atä a kuona atä ngai nä onaga arä kä hoto ngai akona arä kä hoto ona ti må ndå ona ti atä onaga arä wega ngai nä kä hoto gwä ka ndå å cio gwä ka å ndå å cio kå marä ha na mathä na o arä a mamå thä nagia inyuä arä a maratå thä nia rä arä a maratå nyarara rä arä a maratå nå ha rä arä a maratå thä nja rä acio rä ngai akona nä kä hoto amathä nie kå marä ha na mathä na amarehe na mathä na amarä haga tu amen tondå ngai nä endete andå maikara na thayå koguo arä a maratwagithia thayå ngai nä akuona kwä na kä hoto amarehe na mathä na nä gå twagagia å ndå å cio nä mwega na nä kä hoto mbere ya ngai akä mahe mathä na amen amathä nia rä nä mekwamba gå tuä ka busy na mathä na mao mambe mariganä rwo nä we å korwo wathiathianga arä a magakorwo makä rä kä ria rä we nä å thire biå na mathari arogocwo amen wow asante sana my lord bishop Muthee kuma Korea priesthood yes hey rä u ndä rä thomaga Father Morira priesthood period karibu sana hey dental formula rä u reke twambe tå hå rä re ango ngita na menye mwarimå wake mä tambo-inä Mundu uyu ndaima na namba yaku na kuringana na merira twakiritie haha show-inĩ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũtige na ngĩkorora ũthiũ na Masaimo nĩ arathĩte na Masaimo nĩ arathĩte atĩ nĩ gũkauma na rũhuho rũgereire njĩra maĩ mahiũ rũhiũ rumĩte na kĩanda na ngĩigua ta opportunity niĩ nĩ ndacokire niĩ mwenyewe ngĩhoywo namba nyitĩrĩra hau tondũ nĩ hamba kũgara station online nĩ acoka ya sound nĩ acoka ngai nĩ mwega ĩkĩra ha finish then cancel then we take off tageithĩkĩte he handũ harehe thĩna tondũ mũndũ ũyũ rĩ namba yaku ndauma na merire ndaiguire warangi ũguo na korwo akĩgerete kũraya rĩ yonanagia ta mũndũ waririkanwo rĩu namba ĩyo nĩ ndaheanire na ndakiheana kahinda mari tha kindu thinacara igithie kuhanda munyugi ngeneana namba na ngikirwo he kaindu gikugere gukinya kuri ni no gikugerera njira iyo na kaino kio ngikoretwo ngitanyite riu aya nira namba tondu ni maregu namba mutungatiri ndari akinjira riu he undu ngwika no nguka no ngugera njira ingi ndaya no uri no undu riu riarerio riu ni kai gugatuka riu unduite ta muiritu akangemi
Akagamia kirete. Kwa rorere macuka inyomba yake ngimena itambaya matumbi akiruga maingi o ngari ya ruma agacuthiriria na gugetuka matatu igithie ciothe ondu mana muitu akangeu niä reke ngå re må thikabu wakwa na nä ndirä maheni hiana tawe niä nä ndonoreirwo ä kä onorio pesa yothe na niä rå cinä ngä mä ona niä må thuri å cio tondå e mä tambo-inä na ndä ke tu mbere ya wä wa Ngai hatirä handå ona njä ra ä må no ä mwe egå kå gweta koguo rä u we Bishop Muthee no å ratå hå rithania reke tuge muheo na muheani ri mena undu manyitanire maikie Zebuja kihoto mwanya hau na honde tweri riu na wauga uria kuri otherwise ko no wahingice ni ungia menyo uria ukuiga ikio ndemenyerera aya ekegere the don bangira wira inyuothe mwe haha kwanza Maina wa Limuru bangira tondu ciakwa ni ndangiriire Professor Mangorio Professor Simon Gicaru Beni Gaithuma wira uyu ni wa muthikabu rekai bara no ni aneneha Mheshimiwa Sudi banga wira Mheshimiwa Alice Wang'ang'a bangira wira Mirimo Ngai bangira wira icio ni ikuhinga umuthi na ni ngucoka njuge kana nginya kororia ni ndona ni waroria very good ucio ni wihia wakwa ni wihia waku munene no tiga hau hatire handu hangi ngukinya ngende nduri hangi wihitie asa where are you mood today no I'm it's only that idhu athaki tugaga I'm not in my good form as a word that's the language of all athletes. Yes. We say today I'm not in very good form. Yes. But the body will warm up. Warm up. Yeah. The muscles are going to relax. Very well. You have some tension. Very well. Tension in the muscles. Karibu sana. Alvinia Jiraga, tension is part of the game. Yes. So if you are not tense, you might lose the game. You might lose the game. So this one we are winning. Yeah, we are. Karibu. Yeah, definitely. Karibu. Reure. Nyotometwo ngeithi. Asa. kwaria ma onaki nditumito ngeithi by the no kahinde cia gitumwo ni mundu uiguaga twahingurira coka njia kwendia cumbe wa ngui kamagara ndagitari njete no muririkanie haria riu menyete ni ngui na maitete 10 ndimwirite ndureithagia ngui no ndaiguaga riu Brandon wa Karanja ni akoretwo akiaria miari itari miega ni akoretwo na to stress Oi pole sana. Brandon pole sana. Leo nakaribu kora ni muhathara. Ni muhathara. Ndakwira. Muiruru wa komuthaia kauga na kugeithia muno. Muiruru wa komuthaia thengio. Acio riu no mahotete kukugeithia na wapa. Ndire na ngeithi nyingi umuthi. Oigai wa Njoroge ndaratumana. Ni nyambite kumwithema. Na njira ciake ngacimbigera ona nituratungana nake na ndamenya nini. Maundu maria ngikoretwo tuite agugitwika. Twi nawe. Agacokera ringe tutie hingo twithie tuiririe ata tuonetie uru tutigera ati kamemene koraya tutiko ndo atangeire me akangethe kuria gwita gwita Nottingham ne mutambo-ini na recho Jerry na he mundu itagwo Dr. Prince Karanja Pastor Prince Karanja very good akena ku mabururi macio mangi ungigweta ni ukuruma rurimi ni gutukanirwo riu ri ni no ho ko tuingira nigetha tugwete maundu meri matatu na my lord Bishop Muthee turorio athoma ibuku ririku yes ni Thessalonike wa keri Thessalonike Thessalonians yes second Thessalonians yes chapter 1 verse 6 thank you asante thank you very much ndirona twina ruto ega marenda nginya kumenya maandiko actually yes that's very good na twatigirire how to separate profession with family and social life theory of letting go yes ni uratuika mwega muno tashokera hau wiki tashokera how to separate profession with family and social life theory of letting go yes mi siwezi kuangusha papa hapo ni sawa kabisa theory of letting go yes ne tome definire
into 3 segments. Yes. Tukiuga no thie we is part of letting go. Yes. Na no ureke kindu kiu githie is also a part of letting go. Na no ureke kindu kiu wikare nakio is also a part of letting go. Yes. Now how gukorate on uriona kindu kiu ndonareka githie no nitawa let go but you are still keeping it or living with it. Ni hakoretwo na bara nene muno. Yes. Uritu uria muingi pio ukoretwo hau. True. Todo giki wajira ati githiiri ni sawa ni giathii. And you're very smart. Myself. Yes. Oh, I didn't know. Very smart. Oh my God. Very smart. Oh. Ginya that brush. And you know you said you're not a boy. I told you. I walked a straight line all over. You're straight right. Very smart. Theory of letting go. Then wa let go guku ri segment ino ya kuga toberirie wega direct go. So that is gone already. Yes. Kiu ni giathii. Wa bere kiria wa let go kana giki wewe herera. Yes. Gutire gitahataga ama gutire gitaturaga. Gitire gitaradura. Todo in the fraction of time any day or any time kindu kiu kiari in you or with you. Twale nakio. Na Biblia ukaga muno thiini wa mathayo atiriri. Haria utonga wa mundu ri no ho ngoro yaku ikoragwo. Haria utonga waku ri hau ni ho ngoro yaku. Ni ho ngoro eri. Wow. Utonga ri ti besa na migunda. Investing. I've invested my heart. Not only that. Yes. It is part of utonga but not only that. Maya maratuika kinya ngoro ni yakua yakoro ni ho eriri. Ni maramini ta kaundu dipa. It's like kaundu ratuite ni oguo riu. Ni dakinya. Ni daiganira. Right. Ngoro yaku ni ithiaga ho. Yes. Taru ngigwa gikomba ni kwa hea. Wewe haha. Ndungite kindu cio imunene. Only that tondu imwe memere kiari. Ni ugukinyiria andu itu pole. Na mere pole ni kuhirwo na atia. No we ndungiturwo. Tondu tiwe muhutie. Wakahura niwe wikuria. Wakahura niwe ukuigwa. Justin wa gikomba dogo. Nio mekuria. Nio mekubea the plant. Ni undu generally kana directly nio me involved undu-ini ucio. Koguo na rira turi kaha kwari horo wa mwiguira wa maruo na maruo ria maiguagwo ri matiguagwo undu umwe. Another example ni wathie mathiko ma mundu utoi utwarite murata. You can't feel uria uyu kwirirwo araigua. Though you are there, you are sharing some part of gukorwo na your friend in the burial, but the pain is not equal. No. Nawe uraweigua ni ndokite kwanyu ni ndingigua ruo ruria we waiguaga ni gukwirwo ni maitu ndorokani. You can't share, you can't feel it. Never. But you are there for me. You hold my hand. Ni ukujira ciugo. You try to show a smile. But the pain cannot be shared. It's not pinching me. It is not pinching you. Ruo ruru turagunya on hanini. Get another one. Kuma haria umire nginya haha ri ni uhitukire moshari nyingi muno no ndunaigira simply because gutire mundu wanyu kuo niguo until mundu wanyu agakorwo kuo you'll have an appointment with it. Oh my, true. So these pains na tonya mundu tunyendaga mundu gwitwo Tracy akanyita muno tuhana tare parting shot ati moshari tucihitukite nyingi muno no tutinaingira tondu gutire mundu witu uma kou koguo hatiuma na gitumi giaku kuingira kou tondu you didn't have that an appointment that more. But a time will come, may God forbid, God forbid tondu no nginya kugagika one time in life ukorwo today wethamba uguo withambire wehura marashi maku wathondeka gacwiri but washare ku kuria wathie ni mochari. Why? Because a relative or a loved one or a friend is there. Koguo ndirako ni utigana haha thiini wa letting go. Dynamics ria ikoragwo iruguciirie haha it's not a walk in the path that ukira ugenda let go. Hena time ya kumun kiu kiaretwo go time. Ihinda. Wow. Na haha riu wana mundu uria agukaga to ni oka ringi athie ri ni tukudefine mahinda maya uria mathiaga na tukore maginyihio ni ki magiaga kuprolongwo ni ki ndugature ho mahinda-ini maya kai wako ndo akaigua Zebu smile Zebu gwitu ni kurokire oro no riu turi aria tukirikia Bishop ndari itheru kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Rais na kuomba tafadhali wacha kutukana wa Kenya. Hata kama hawajasoma, hata kama hawana PhD, hata kama hawana degree, ndio walikuchagua hawa. Na hao ndio walikupatia hiyo kiti. Waliorokire bũrũri ũyũ akĩaragia gĩkũyũ akĩhoyaga kura. Jamba neno ĩno yendagia ngũkũ. Hĩndĩ ĩyo akĩaria gĩkũyũ kĩarĩ kĩega. Niona arakĩmakia atakĩrĩ thithi. Ta njĩra rĩu araugire atĩ nĩahingũra mĩhaka. Wale walifanya impeachment. Hakuna mtu tulituma afanye impeachment. Ndio turutaga igoti ta arũme arĩa angĩ na atumia a bũrũri. Na kwa tutigũgũthaitha nĩgetha ũtũhe maendeleo. Ũmenye no mũhaka ũtũhe maendeleo. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Aikari a gĩconjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gũcakaya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na hathara nene ya mwaki ũrĩa ũratuthũkire thukuru-inĩ wa Ituro Secondary Gatũndũ ya mũhuro. Mohoro nĩ ma thaa thita cia mĩaraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari no irathiĩ na mbere kwĩrĩra aciari atĩ no irarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra mũbango wa mathomo wa CBC nĩ wakinyanĩra. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Ndagĩtarĩ Belio Kipsang augĩte moritũ marĩa makoretwo magũmĩire mũtaratara wa CBC no marathiĩ na mbere makĩrũngagwo. Ndagĩtarĩ Kipsang nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ mũtaratara wa CBC nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo. And as we are aware thereafter, we have done quite a number of school-based assessment. Up to what the CS said in 2022, we did our first Kenya primary school education assessment, which was a summative assessment. And this summative assessment accounted for 40% of the assessment score for our primary school. 60% were done by our teachers in the school-based assessment. When an analysis was done between the school-based assessment and the summative assessment, there was a very close correlation between the two. Haya, aikari itũra-inĩ rĩa gĩconjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu magĩkaĩra maabitha a borithi kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na ciĩko icio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo aragũtarĩria. Ciĩko cia wĩi nĩ ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩa gĩconjo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ, na kũrĩa onjoria na ekari makoretwo makĩandĩkithia hathara nene kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko ici cia waganu, na kũrĩa ekinaĩ makoretwo makĩbunja nduka na kwĩthara na indo itiganĩte. Wa Mbura Mũriũki nĩ ndĩrokire na ndĩrabinga nduka na ndĩrenduka wega mathaa 2:30. No rĩrĩa ndoka gũkũ ndakora mũrango nĩ mũtue na nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrũmba, na ndakora indo gũkũ nĩ ndute nyingĩ. Gũkuia mũcere, gũkaigua maguta, gũkaigua sukari, gũkaigua mũtu wa ngano, gũkaigua credit, gũkaigua cash. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua wanditũbĩra. Njĩtagwo James Mugo, ndĩ mũikari wa gũkũ Gĩconjo. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondu indo citũ itena security. Twathi toro mundu arakoma athikĩrĩrĩtie egue kana no egue kindu gĩake gĩkĩbutua. Nĩ twakora nina witũ emuiye wiki tendiru atemuiye rĩngĩ rĩrĩ nĩ rĩa kathatũ. Rĩa mbere mitekithio gũkũ kwa igwa, rĩa kerĩ gũkiwa latrisi ya kũthima ndui mbembe mboco ikithi, ita rĩngĩ nĩ kuiya rĩngĩ maguta makathi indo cingĩ nyingĩ na mbeca. Nĩ ciĩko ekari makurubanĩte na wagi wa mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Bena mbeci ĩrĩa agĩrwo mĩraba nĩ twoya hatua ya kũmĩtharia tondu nĩbo ekinaĩ makoretwo magĩkara. No nĩ tũkũria thirikari ĩtũrore ta ekari ma Gĩconjo twĩna thĩna mũingĩ mũno na tũmarakaru. Gũkũ rĩu magĩkaĩra maobitha ma ũgitĩri kũgacĩrithia mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ muoroto kũng'ethanĩra na ciĩko icu cia waganu. Kuma bandĩrairwe gũthi bara ba borithi nĩ kĩndũ gĩtatĩte na nĩ ndire na ndaribota, ona bĩndĩ ĩngĩ no ndaribotire, ona bĩndĩ ĩngĩ no ndaribotire, na gũtĩ ũndũ ũrĩa ũroneka ũngĩrete mũcamo. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũrorwe na thigari mita 50 kuma ya bandukani gwitwe akari mango twiciragia tuna security thigari yaba yoe yaba twanje kumaka. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na mũthia arutwo a thukuru wa secondary wa Imwana wa gũkomwo Ituro mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu maratara hathara nene thutha wa mwaki gũcina nyũmba ya gũkomwo hwaĩ wa ira. Kũringana na amwe arĩa marageragia kũhoria mwaki ũcio na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Lawrence Kariuki,
maugĩte atĩ arutwo mararĩ irathi hĩndĩ ya mũtino ũcio wa mwaki rĩrĩa ũramundire na gũtirĩ mũrutwo ũragurarire. Oho nĩ matũngĩrĩtie itemi rĩa maabitha a kũhoria mwaki mwena ũcio nĩ gũteithĩrĩria kũhoria inenebe icio. Tutire turamenya bũcu ũrĩa kũrangĩtwo arutwo mauma irathi-inĩ magĩthoma na arimũ nĩo makorirwo first responders gũthiĩ hau thĩinĩ ya mwaki na kũgeria kũhoria mwaki hamwe na aikari a matũũra arĩa anini mahotire kũingĩra. Koguo tutire turamenya kĩhumo kĩa mwaki tondũ icio ya mbere yuma o kũhoria, no investigators makĩrĩ on the scene na nĩtũgũkorwo tũkĩmenya ica ikuhĩ. Kwahĩa mwena wa Domu na thaa ici nĩ mwaki ũrathiĩ na mbere na kũhorio, no nĩ twa confirmĩrwo twerwo ciana citũ ciothe ciĩ safe. Tũkwenda kuga nĩ ngatho kũrĩ Ngai tondũ ciana ciothe ciĩ safe tondũ mũiga prep hĩndĩ ĩyo mwaki woimire. Tũtinamenya kĩhumo kĩega kĩa mwaki ũyũ no rĩu so far nĩ wa containwo tondũ ngari ya mwaki nĩ yoko na ihenya. Tũmacokerie ngatho timu ya gũthima mwaki. Ndagĩka nĩ 8 thutha wa thaa thita, mohoro mangĩ ũmamũkĩre Ciahanda Mũnyuge. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya Sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1399 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja Sare kwa shilingi 3199. Utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza star 858 hash ya self service ama tupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Muciari guteithia mwana ti kumuhembia ndumuteithĩtie. Rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi atũre arĩagĩra. Nĩoke athome ũtereva, basic computer course, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Nayo tucerere Ngong'u Kũng'ethera Cooperative Bank, Rogai, Kiserian, Kitengela, Murorongo, Kayole, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504 na website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook ne Petans Driving School and Computer College -Kenya. Safaricom rĩu nĩ marakũhe data double rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 25. Wona wagũra data bundle nĩ ũraheo data double hatarĩ marĩhi mangĩ. Hora star 544 hash na ũcagũre data double. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 10. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Petans Kenya. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru Kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi, Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Petans Driving School and Computer College -Kenya. Right, good afternoon. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Mũingĩ Therapy Tuesday with the king himself, the therapist, Dr. Bishop JJ Getahi, ndagĩtarĩ mwenyewe, our Lord Bishop kuma kũrĩa Priesthood, of course Nyandarua 1 kuma kũrĩa gwitũ Nyandarua. Na nĩndĩrenda kũrĩha bill ĩmwe ya gũkwĩrĩra Tower Sacco. Yes, na Tower Sacco gwĩrĩra ĩno nĩyo sacco ĩrĩa njega mũno we ũrenda kwambia kũiga mũthithũ waku na sacco ũka Tower Sacco. Aya mena honge 32 thĩinĩ wa county kenda na mahĩtũkĩtio nĩ Sasra na nginyagia rĩu mena members 300,000. Kwa hinda rĩrĩ mena rũhonge rwerũ kũrĩa Nyeri Town Gakere Road hakuhĩ na Post Bank. Ũguo mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ mũrũmbũĩtio nĩ Tower Sacco kũu Nyeri Town. Ũtungata wao nĩ marateithia andũ
mundu kibiashara we mundu we na biashara kiumbe we muruti wira wa thirikari murimi mundu wa boda boda matatu yani Tower Sacco ni ya mundu o wothe ni makoragwo na dividends ni makoragwo na ngombo cia ku boost biashara kwambiriria biashara urimi waku gwaka mucii na maundu mangi maigi wega wa Tower Sacco ni ati mena mobile banking mena ATM na mena agency banking ni undu ohoro makiria we muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie wikinye ruhonge ruru rwa Tower Sacco Nyeri Town Gakere Road akuina Post Bank namba ya thimu ni 0792 333 0792 333 111 Tower Sacco, a basket full of all your financial needs. Thank you. Wa mwathani akoragwo haria githogoro emitambo-ini na geithike muno wa mwathani aingire Tower Sacco kou nikuo riu endia makara matumbi atukanagia indo ciothe ciothe nyau whatever kila kitu nyeithie Anko sasa poa sana Stacy weko oi nie kurire ndakora we mteja thietare muru nere ndi ha kwambira wadiga na dio niko turathie oi baru gwika kireke njiki oguo kendo game ha kwambira kenjuke matatu wasuka matatu duma na gari ndire gatina ruruma we uyu urora nicio enayo Stacy ni agire ngari taigua mwana uria aranjuria ni kuratwarwo riu Ginya waka Ndona nyamu igithoma bishop eko ni nako riu ni njire ndamurire ndakanarore yani namenya etoraga ndo ginya na iguru makanyita njwire na hande ya bandi oi jibu acho mama turamukinya turathi nake aza turamukinya okwa dekan haria hajenga wa dekan college tuhingure ruhonge rweru no mutino ni muthenya wa Valentines riu kana ni magacoka na guku kana makauga mathima nyotho hajenga ni dekan college haria Limuru arahingura ruhonge rweru hau mena wa Kabura Samido Beni Githae Baby Top Stacy na mundu gwitwo T-Master no hena thina ni Valentines Day hena gathina kangi tuma kuu tugathi kurara na ikuru nigetha tumagarie mutumia wa ndagitari witu ukaga guku witagwo Dr. Maina kuria wa Nyororo Bahati riu ni ciathirira mundu gwitwo Decan College ni hau riu ndiure gugathie hena Ben Githae wagweta wa Kabura Samido T-Master na wagweta wa Kirumba na Stacy na acio nä andå atandatu na mauga nä må karara koguo nä divide by 7 is equal to maigana mukugite maigana morigana 7 mukugite murigana Kirumba Stacy times Benny divided to Kabura Samido na nä gå kararwo ona Joy Janet nä aracuhärä na nä akarara tårenda arä a megetangatho-inä tiga gwetherera hiki na kå na mbä rä wa werå koguo nani ndagakå rwara må te ng'ang'a ũcio ũngĩ wa kwĩongerera ndagakå rwara må te ng'ang'a na nä å rehagwo nä DJ na Bishop Muthee DJ Jeff na DJ Jeff haha plus 3 divide by 1 is equal to ndo makarara mugithi ni wakå rarwo munyamå nä wakå ra å yå na nä tå kaina toxic love toxic love bas tuko hapo na nä Valentines tuko hapo thina å rä a wä ho rä nä we ndona ndikä rä ndä ragä kwä ra nä ndå wa wä giä gå themenga nä kä o ngathä ongei kutoke fungua roho acareka ngwä re Bishop Muthee må ndå wa Ngai enjä rire atä rä rä we akorwo nä å riunä kaga rä unä kaga ciä ga ingä no ti dento ndä nani na wiki nä gä themengå kamwä rä go rä kå
Dina wiki itatengemanite. Nĩ gathaka mega ikamba-inĩ. Andũ acio aiguĩka nĩ ũrathiĩ mũno ikamba-inĩ na mabũrũri ma Asia mũno na nĩ kumaga indo. Atĩ we unĩka no magegoca. Rĩu ona ndianinire wiki. Itonete magũrũ andũ haraya mũno nani harĩa magũrũ makwa marĩ na harĩa mũtũrĩ nĩ distance nene mũno. Nĩ mũkurumanĩre. Ndarigoko no ngũcokana. Nĩge kũrĩ tũrĩ-inĩ. Magũrũ marĩkũ? Mũndũ kũraya. Mũtwe wĩna thĩ magũrũ mũno. Maĩ kũraya kũraya ta mbĩmbĩrĩ ya mĩtungo. Ta Tracy. Arorete Naikuru. Maragianĩrĩirie ũguo. Nũ wagũtindĩka? Wakĩũria nũ watindĩka? Nĩwe mũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ũrathua? Niĩ nĩndaigua kwanunga ndawa Bishop Muthee. No ndaiga ta reke ngire. Tondũ nĩngũtute ndeto icio ndikaria no ndacoka ndona ũrĩa ũrakena rĩ ndona we nĩ ũĩ riboti rĩngĩ nyua wĩra waku nĩ warutire wega anake aku. I'm so sorry. Mũyũ sorry. Ĩraga anake acio ndĩ mũkũrũ ũĩ magĩtindĩka kũndindĩka mũno makandindĩka wanini makirie kũnyumania. No ti mũrigo ndarĩ ho. Mũrigo ndakira ndĩ nginya ngoima. Itumbĩ ndarĩ ho. Maina wale muru ndarĩ ho. Asa ngũcira wĩna angĩ. Wĩna gĩkosi kĩngĩ. Na ti Ndegwa Njirũ. Asa Ndegwa Njirũ na mwena wakwa. Na ti Mheshimiwa Sudi. Sudi no eke ũguo no ndarĩ ho. Na ti Mutha witũ. Mutha ndagĩka ũguo. Mũigai wa Njoroge nĩonekire. Ona ndaiguĩte ngwĩciria gũciguĩra haha na rĩu no nginya arĩe pizza nĩ gũkena. Ngai nĩ amũnyitĩra thũ. I am so sorry. And quick recovery. Nĩmĩaka ndũkamake. Pole. Ndakwĩrĩ rĩu matukũ marĩa ndĩ namo rĩ. Ũtigĩirwo kahinya. Kũhihia. No kairwo oroigire. Nyora mutigiro no kũhihia tu na gũcucu. Mau mangĩ. I'm so sorry. No kũrĩ ũguo. Ona korwo nĩ wonire magũrũ me kũndũ kũraya na gũkũ Africa. Niĩ nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ dento yakwa no thiũ. Ũcio ndũkanahutio. Icio itingĩhutio. Na haha mbutu-inĩ na maitho. Rĩu ndandua kũgwa ndingaga moko mbere. Ewa Kavera. Kavera town. I am so sorry. Thank you. Yuko kawega. Thank you. Pole sana. It has not been okay. But wakahiri. Wakahiri. Nota wako. Wakahiri nota wakahiri. Nota wako ni. Nana tujiri tu na hinyari. Okeraru. Wakahiri nota wakahiri. This is the same thing. Equivalent to the nearest 10. Decimal 04. Thank you so much. Nĩ ũrendia biru kana tũcokara tu? Ndirĩ na biru ndĩ nayo ndĩ harĩa ha mathaa. Mathaa-inĩ. Mathaa-inĩ. Tũkugĩte atĩrĩ this is gonna so deeper. Yes. Na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria witũ anyite haha na arĩa mandĩkaga noti manoti. Na arĩa maratheka mambe matige gũtheka. Tũthekege ũrĩmũ na tũgatwarana. Yes. Haha rĩ. Ndakorwo ndakwĩra hena kũreti go. Yes. Na have to live. Yourself you live. Yes. Or you live with it. Live or live with it. Either weherere kana we uikare na kindu kiu. Kana uikare na kindu kiu. Uikare na kiwathe kiu uramenya ki haria. No turanie na kiu. No turanie na kirimu kiu. No turanie na profession iyo. Na profession iyo. Wira ucio arutaga ndĩ sawa. Na thina ucio whatever you call it. Wira akoragwo kana kũrĩa arutaga wira wa gũtungata ta Nyambura. Arutaga wira ta wakwa Nyambura. Wa gũgĩtekeyu. Ya gũtungata arĩa matũtigĩte. Akorwo rĩngĩ nĩ mũthĩnji no arino kana thakame imagoti-inĩ tondũ arugaga ta wacira wa Saruthi. Wira ucio nĩguo arutaga. Arutaga ciana gũtwarithia ngari ta Senate Topaz. Ta Topaz. Ruiro. Kwanja mutumia wina hipster icio na nĩ ndereba.
Wanjuru kibudithia gutaraithia ngari no mutumia igonogo ungiaka kumenya niki ungiaka kumenya niki na mabotige tondu nä tå icio makothi cenjio tondå rä u we barama mutumia hips na Jaromi mahau åtinä rie å ndå mä re ndå me tondå ma å coka kuga nä niä akiri wanjåria atä rä rä we wanjåria må ndå å cio angĩaka kũmenya ngari nä kä ndeto icio nowe wanjåria aya makä iguaga na maya na ngororete wanjåria må tumia na hips ta icio gä turä-inä må ndå å cio angĩaka kũmenya nä kå rä a gwa Topaz profession ĩyo you live with it yes korwo nä ndagĩtarĩ no arĩ ũka ũtukũ mũthĩnjĩri ngai ta ithuĩ mũtumia wĩtagwo CS Alice Wahome anjĩraga mũthuri wake nĩ gynecologist ũtukũ thaa 10 etagwo agateithie mũtumia ũkũheo kana atĩ amenya rĩu nĩ bũrũri warĩ nakũ na nĩ thaa 9 na ndarĩ sure kana nĩ ma nĩ patient you live with it na nä må tumia wetana aenda kuheo mwana neta ngaino na rĩu cimi wa mũthuri wa waziri neta ngaino na kuheo na menya he maũndũ mangĩ magĩrwo kũ discuss haha Sweet Master ũigue na arĩ Wahome igue mwana ũyũ athiĩ kũheanwo atĩa nĩ ciarwo athiĩ ndũĩ kũheanwo maita nĩ hĩndĩ athiĩ kũrutwo kana hĩndĩ athiĩ gwĩkĩrwo tondũ kweri nĩ kũhe ndakoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 38 but very depressed mitambo-inĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno kũrĩa Nairobi hospital ũyũ rĩ wathi kũheana mwana ũtukũ rĩ nĩ kũheana kũrĩkũ hau hega gũtheria mũthĩ no nginya ũgenyitwo no nginya anyitithie mũthĩ no nginya woyo mũthĩ no nginya njoyo ndũkĩenere tondũ rĩrĩ Sweet Master gũthĩ nĩ kũheo mwana gũthĩ nĩ kũheo mwana hau makũheana mwana kana nĩ ũrĩa egũteithia aheo mwana netana kenda na waziri nĩ hĩndĩ akinya na arĩa araheo kenda mĩgendere no ĩrĩa na ndũngĩũrĩra nathi kũmũria nĩ akinya Nairobi hospital ndũngĩhũra thimũ rĩngĩ very top gynecologist in Kenya na makinya thibitarĩ magaina thimũ ciogwo na irĩtu kuma ĩndĩ tondũ ũramenya kana thieta agacoka thenacara cia rũciinĩ kĩroko na mathieta ũngĩhota atĩa gũkararia ti thieta agĩkinya agakora waziri nĩ athiĩ kũheana taita Taveta just live with na gũkũ mararĩa icioro kana we waziri ugikinya mucundu wathi bafu ukauga hau nja haku wakirumba nĩ etana nĩ helicopter president nĩ arathina ndangĩthiĩ wiki marathina minister ta manana akaigua mũkarigwo nĩ kĩu kĩarwo hihi nĩ mama wagĩrwo president no nginya akorwo ũramuria Wanjeri na marĩ Wanjeri nĩ gũthiĩ rĩu kĩrĩ mũnene wa ĩtano kĩrorera Wanjeri agabuĩria nĩ yathiĩ no nginya wĩtĩkĩre wĩtĩka mũcemanio na uge atĩrĩ I will have to live with it if not so leave it. It is serious. Yeah. Now the biggest problem here where is na icio ndĩrenda gũtakwo mũno thĩinĩ wa show ya ũmũthĩ nĩ time ĩigana atĩa tondũ kũrĩ andũ madirĩaga exit ũka-exit rĩrĩa wĩ nothing rĩrĩa wĩ mũthiru rĩrĩa ũrakobobana ũkorogocokire nĩ gũkuo nĩ gũtuĩkana rĩrĩa ũtarĩ na time ya custom repairs gũikia thari why should you live at that time just live there ikara kũu Mheshimiwa Alice Wahome mũtirithanie mũtũrĩre mũtumia kũra gwake na meka 60 rĩ ahora agatuĩke kĩ tuĩke mũrĩa narua wahikirio na 25 wakonyora 35 wakonyorera kũu ondo ya kũmĩra 30 wakonyora ciana mũgwanja mũgwanja 6 years kwa yiga no guori ndeto icio ciahota kũri affect ndainuka mũthĩ macira nĩ makũikĩra ũgahũkata no kuga ti mũrũgamo bicho wa Sweet Master ũkĩenda kũrĩra ngori ũragĩrwo ũguo ti mũrũgamo wakinyia 45 wathinga 55 65 ona ti kwega wahameriwa mũkũrũ wathiĩ why to you going ndũgũthiĩ ũtuĩke dancer ojei ta karwĩmbo mũkũrinũ ndũngĩthiĩ ũtuĩke mixer ta Jeff na Sweet Master kũrĩa Ben Rose
ndothi ko irakora manjuire tondu ciara ciaiganira guitige kunjuka wanyita mundu ruciure rumwoguo kururama ciara igakoma ruciure ni wa mundu uguo ne matuko igomire ndutwarithia wira wa nduthi tondu nduthi na nduthi hindi iyo tondu wanyita mburikira ni nene kirucini ndwetwika wita tamajini ko jaba mundu ndereba nduthi agandite moko na mburikini cia moko githeti athi nginya haria rikora kirima tondu auge fora kio no turathondeka thia na ndi athondekwa ndio yo mundu nduthi kairwa ni akura ndoro aganda yes ndio ndakitaburiki gwa nyite aca ni athie tu nginya kare magasi ID riu ndakora no mwambate nginya rimuru na kuaira karunga akara no riruga nda gukira breki ndagikinya ni hari ari ukira ajie kuganduka riu na wewe meka 7 ni orora wathiko wathiko where to? Where were you when you were like Stacy? When you were like baby top? Yes. We get a kura no ore. By the way, kuligana eji yaku we na mora mau. Amana. Mane otigetie. Ukani ni modu. Majalisi wako jiri. Ai wako jiri si tu wako ora. Wako jiri sa. Ushana kikira kiro kumugira idu de toshoki. Nyox wakata. Nyox no ore ena meri. Ama hodira wega. Ena hodira mal meri wega. Ava isi no makire. Ewa enyina oboro wase manisa imo. Nyina bro acha. Ushana mora kidu 7. Atigiri 7. Manisa imo na thina. Ushana mora 7. Ata utetia kwaja. No aruta wera utegũthirũtha nĩra marũtha mawe atonya korwo na thikũ magana mana korwo na thikũ magana mũgũrũki guo nĩ wega orĩa nyihie gũtirĩ rũthoyaga ona rwa mathiko tondũ manjagia thaa inya na akoragwo imĩra kĩimagine we mũndũ ũtarĩ ora igĩte mora make agakinyia mora magana mana it happens kĩũria gĩakwa kĩrĩa njũragia wathiĩ kũ igitumi gya ko decide this at that time hena time nene iria wagirirwo ku exit ota exitire na tondu time no ni yagucerithĩirie ri na ndakorire this may happen ni undu wa rege kanitha kana maundu maria makurigicĩirie society-inĩ kana the status that you hold ciana na nĩcikagiria ũthiĩ kana nĩcikagiria umake decisions rekejetere ciana ikũra kũre ciana nĩ igũteceka I'm sorry to say this na no nyende ndũ manyite haha ta mũndũ nĩ wega mũndũ gũkorwo na life yake true your life life yaku nĩ yaku ya mwana nĩ ya mwana ya mutumia nĩ ya mutumia ya muthuri na ya wĩra nĩ ya wĩra I love that tondũ nĩ ũru gũtukania maũndũ macio if you mix them ndakũrire one of these things will carry you na kiugo cio ninyitaga muno no mwangu astarehe mwangu wa Lake Naivasha Institute ni anyitaga ciugo cio na njira nene muno ona ni ndimwiragera gia ruto cio mokaga hau uguo magithomera udagitari tor kuhindi turakoretwo na madagitari maitu ma rusi murwaru makaruga ngorofa makeuraga teto ni arusi murwaru you see no na ni andu maraga ngoro ya gukiririria riu ni njiraga mwangiere andu cia Lake Naivasha training ati ni wega mundu kugia na room that is called my room it is now me Muthoni leke gwire kaundu muthenya ore ukaga your room that will be the end of you wow na ucio niguo undu wakorwo wi mukuo you not be dead but emotionally you be kindu hatari kindu because you never have your room you are occupied by needs na ndakurire kurikana na maandiko maria tuthomaga ri mundu itagwo Abramaso ni andikite ibuku ritagwo mutiririko wa mahitaji mtiririko wa mahitaji ati nikitaka hii inaitisha hii uhoyaga Ngai akuhe wira wona wira ukera Ngai akuhe mbeca wona mbeca ukera Ngai akuhe nguo wona nguo ukera Ngai akuhe nyumba wona nyumba ukahoya Ngai uriri akuhe uriri wa gugikoma wona uriri ukoria muriraraga nau you see no na mathina aria mambiri oka
oka ninge mutira hotana na ninge wiru muyo again urera ngai akuongerera rumu ngeru yaku ya kuraga you see finally tukaigwa maundu tamare turokeirwo ni momuthi a very dangerous and negative thing ati mutumia no agike gikota kiu kana whichever no turietereire thirikari gekoni famu maria makidoubtini of which we believe and we believe na aria makioi hanini athomi na athomi na psychologist ati kireke gukinyira ati mutumia atuike nio ya kahiu kana mukanda oraga mwana wa mbere oraga wa keri oraga wa gatatu na coke yuraga na tira ti yo ndia kwihoro wa hwai rurugi ukagukia. How can you get there? This means karumu karia getagwo ni my room nduri na mundu ugutwo muthungu ndari mukigu ona mugiku ndari mukigu agiaka thiini wa nyumba ciothe iria tukoragwo ni atigirie handu hetagwo kioro na reke twari horo wa kioro hanini tondu ni gitiganagĩrio muno rĩrĩa kwĩna discussion ni kioro ni very lonely gitiganagĩrio nginya nĩ thirikari ni nginya thirikari ni gukorwo very lonely mundu aragia ndeto cia kioro no Brandon tondu cio ikomborithagia na Jory Muchembe kioro ri na wagathogo kioro ni kid very essential in life kioro na kundu kungi gwitagwo bafu kundu kuu ni kuria mundu abataraga gukorwo wika na muno reke turegere kioro tondu bafu no ukore muri eri aria wendo mutindikite ni matindikagwo ni wendo ngima ikora bafu mari eri of which no tuwiroragirwo naguo ugukinya ha ocio no guo to he ate monaguo no rara te ati madam na mzee ati ingira hau magetha ati na no ko kaine mate ni tugethambe tona twekaga ni ndi na uru nao no murorage witi ndo manyororukaga makagwa babu ndo magwa babu no mukore mugwite babu rigi no yo ina kioro muguire na kwina ageni nakodaga no kuhithira kioro kiu Iwaga mamoe na moyo hwa kwerge mwirugamie to rigi mutigo kigwite te serious riu ri kioro kiu gakagwo keheri-ini ka nyumba especially nako icagi-ini gakagwo hanene na mucii na kuguko Nairobi ri kai handu kerigeirie ona no icire no bedroom ni ukuria murugamaga ha onererio kanyumba kau gakorwo gika mundu wika just your room my room your room your time yourself na nikio mundu akeingira kou augaga ndathi gwiteithia tutinathie ndathie gwiteithia akimenyaga uteithio witu wothe ungiuma kuri u na umire kuri Ngai uria wi iguru kuri turoragia maitho maitu no uyu ni etikira riu haha ndara nindi Ngai niwe ndara nindi andu nie ndathie gwiteithia na mujeterere nditeithia I help myself I work on myself if you never have no amenya gwiteithia kuria is to release some waste toxins poisons from your body na nikio gia na time kuigata kindu giothe expiry date ikinyete I love that kindu giothe wikiraga kandwe kana kahuthira nikiri expiry date na haria giathirira there is nothing else you can do you have to throw it away maguta mona wondaga mathaka muno ta kibeti kiraga kuingitonya nigukorwo to package to indo overvalued but my deal within 1 month or so to tugakorwo tugitwarithio ni ihi broti no cio niguo tugakora na ihi igethambia kana twana tureruta guthie wakorwo yatakire na kanini twate hau njari ituikaga ngari ndi tukari twa ciana and that is it kindu giothe kiari kiega muno nikiri expired date na ke expiry no gutiogate so when we come to our bodies ni twithambaga nigetha turute dry cells ona iyo tumie ni muthia gukorwo mutwe mucitaga dandruffs shurutwo mutwe nigetha wayo ikare ta mundu ni muthia nginya kurengwo ndwara kweheria na rwara ruti kurumena dead cells no cuticles kindu kiothe ni githirire hinya you have to let go but now let us come here the dangers that we find every day na morito maria tuguthira mbere na kumona ni maundu mataovercomagwo ni
taito ire urutaga wira ni maundu metagwo riria ngoro ya noga haria yarekeria karigi ka muico gatweke mundu ucio abehavior oru gukira nyamu na nikigwo kindu makiuga kai ngania kai nyina ngania ona utikire mundu resire no yake ogu atino ndagitiga kirugira ciana cabaci. Can you imagine kuku chapati for watoto au arafu akimaliza kukura wachinje ndonire muthuri umwe bururi wa America nyitete kana no tuchietaga bathtubs akahingurira mai kaihura agacoka kanyita mwana tacufe no guo akamutofereria kuo akamuhunyireria tari kurinda ginya riria arikua na mwana no aragire kumuria dad what are you doing dad what are you doing ginya atigirire ni anyua mai akua. I saw it again in Florida. Mutumia agithia agakia gari agacomora mufaivo omenya shaitani muthako shaitani ni githuri gikuru gikigu kiri kenyua ginya iria macakaini na mugate nuthu iria andu mararira magithiri maine kina mugate nuthu na iria mundu arekira mufaivo wa gari wa exhaust akaharukia exhaust rugirumia gari ile yaku o extend exhaust torado azima moto mekaga then agarure exhaust yo ameigirie gari thiini coke hingire na hingire ciana itho ti carbon monoxide itagikire kina ndeke ikomisha cio itakwite yakire carbon itheri na that's all for the man korado makwire iria gari thiini na ni hore mahorerete few. I have seen a lady driving one on the evening cia weekend akathia kapaki gari yake ta akaroga cliff ine iria ahandu hena mita I think mita makeria magana matano in the cliff utare the distance kumarira obokire ginya gigakinya about 500 feet nigetha ginya haria agwari nigatamba yakaroneka tu tondu with naked eye drona atin mundu. Where do we get this? We get here when we carry others, we feel our boots ite toyuri buti toyuri keria tuikire ginya ke bonnet iguru ukoro you no longer have a space for your room you no longer have any, so your profession took all of you. Todore mu memeraki it took all of you. Todore mu hujia it took all of me. Na tokitha kana na maundu tamaya gudara kwa I had to have that problem with my reg. But come I do some guys made me knocking kanida. They had to force me matogoleti onese. Knocking kanida. So sometimes we are pushed legene bills iria we nacio no ri hinguraga tukakare wendagia legene ciana iria we nacio no ri thie kururia na kururia thukuma iria ururagia. But you can see here ni horo muritu muno guthomithia mundu na economy riri kumwira ati you have a room for yourself because kukuria joke dieki gatagati ni kaka ukuria ki mundu ni ari kindu gitagwo wear and tear o ta ngari ora wona ati wekira ngari kuguru kweru thaici kwanja guthiururuka no kuria bano no kurare bano you may not know but at the end of the day ni ugakorwo tari bano na hari ugathi guthirira bano ni haria utari na hinya wa mwiri uyu tondu mwiri uyu ndakuri ni kuri kindu gitagwo diminishing energy urathi ugithira gataru no gwo ajeta doka ukoretwo ukihuthira na ni uhuthirite yete no siti masora kana ide ekolirate koretwo ukihuthira o wiki ndu icio ni ihuthira inini o wiki matatu brain energy connections everything but dogeshire ne kaundu kanini maybe ana manora to ikaire ha they think baby top rutaga very lucrative wira ni wa gutheka ni wa kwendeka ni wira ora kuria ginya we muno brain hakiri kwaja and it is draining and then at the end of the day na gomakie muno ruo rore nyonaga guku thi after wahihwo oguo wahihwo gatata kamo ico gatate gutire mundu gakorwo bata nawe ringi including your children, including your mother, including your former bosses, including former companies, and you will be forgotten. Natiko kukwite kai when you become the word former former ringi utateithio ni Ngai tu ukorwo wi mundu ariganira na wiki ugurika practical
Adue we na thikoma kana maigana utathiete rutha. There is something. Tagario thie ciothe rita rimwe. Thimu ciaku nĩ ikahũrwo wiki ya mbere na ya kerĩ. Ya gatatũ mentality ya andũ ĩyo nĩ ĩrabutirwo. Kana wĩra watigire. Ya kana ndũkona thimũ. Ya gatano nginya thimũ yaku ĩkaigaga mwaki thikũ 4. That way 41%. Mũthenya ũmwe. Nĩ SMS. Ĩkaigaga mwaki thikũ 4 tondũ ti mũndũ hũraga. Finally ũgekora kwa bundi. Akorore nĩkĩ thimũ ciaku ingĩra itaraingĩra. Oi ma. Oi Ngai. Nĩ ciaku ingĩra itiraingĩra no cia gũthiĩ. No niguo thĩna ũkoragwo hana. You are now there because in their tongues you still have taste. Yes. In their ears you are still soothing them. Yes. This is the life. Atumia ndathe marathikĩrĩria na athuri. You have to understand this. Yes. If there is something you are doing, do it now and do it wisely. Invest wisely. Think of where you'll be tomorrow. Yes. Na akorwo handũ horu, you are not in the good position. Yes. Time exit. Time exit. Yes. Yeah. Taru ngirora ri atumia aria kaingĩ maciaraga ciana nyingĩ ri nĩ atumia makorwo na marriage na thĩna mũnene mũno. Because nĩgũtheka theka. Thikĩrĩria mũthikabu wakwa. You know why? Yes. Tani ũkarora na ũrore wega mũno no thiĩ na gũkũ icagi-inĩ ũndorere. Yes. Mũndũ na ciana 10, 11 na tũraga oraga. Ũkarigwa kagĩagĩra kũ na tũire orĩte nyirang'enia nĩ arorire acoka ihu niwe niki ũgũngĩrĩrio mũthĩ my sitting sorry possession is sorry ndũkamake no hanini orari ndakũrire ũhoro wa brutality in marriages. It takes 3 stages. Abuse, violence, honeymoon. Nĩ yarĩka yanjia ngũrume ngwĩrwo no hana oro ũguo ona nginya iniũrũ nĩ tarĩa gwakĩrwo nĩ tarĩa gwakĩrwo rĩu maniũrũ nĩ tawakĩrwo nĩ andũ a nduthi. Icio nĩ indo cia gũkũruma nda nona no ĩrarĩ ageni ndagĩkĩrwo nginya wabici cia county ekĩrwo compartment gĩtumia ũguo na ndũrĩ handabu ciero nĩ kũrumwo rĩu ũratumia marumagwo biũ na ndĩrakora kona metĩkĩre kwandĩka haha irumiria marumagwo nĩ athuri ao kĩero kĩu nĩ ta ng'ombe na thutha ũhana ndiro magũrũ ma thitobu magũrũ nĩ ta ma thitobu yote ya left ona nginya gũthi kĩoro ti ta mũndũ ĩ handabu andũ ũgambagia koguo ndona meciria nĩ maĩ mekĩrwo maĩ nĩ mokire kaunti ĩrakonektirwo maĩ ũkomagwo hingũrĩtie kanua ta mũtigairĩ ndũkaingĩrwo nĩ mbĩa ũgaturuithio maũndũ mau magakinya rĩu nginya nĩ ũrarumĩrwo ciana iho twarĩra nyũkwa na imenyere ndagũkinya na magũrũ make mahana kĩharĩ yani ũgakorwo nginya ũkarumwo mbere ya ageni rĩu ũkaigua cara no it is too much. Ageni mekuo no agũikia kiugo ni rĩu kuma hau rĩu nake mũtumia to no mũndũ githĩ ndarĩ gĩikia kiugo nake harĩa arĩikia kiugo kanono nĩ stoic. You know when you are stoic nduonanagia ta ũraigua ruo maũndũ mau nĩ makĩrĩrĩirie na kũrĩa stoic nĩ ta ũkorwo wĩ mũgandu na ndũraigua ruo. You're numb. Ni we numb. Na ndũronania. Ona ndũronania. You are just stoic. Na nĩ ũronania ũkĩrĩ wĩkaga when you are stoic wonanagia efforts icio irauma na nja cia gũkũhũra emotionally itirũ ndũrairagwĩka. It's kind of bomb cia itirũ ndũireka. Na mũthenya ũrĩa cikahota gwĩka the resistance ĩrĩa ũkoragwo nayo thĩinĩ wa stoicism nĩ kũnina ĩgakorwo ĩ mũripũko. Ũkorwo ĩ mũripũko mũru mũno. Nĩ kũripũka. Biũ. Rĩu wauma hau harĩa ũrĩripũkĩra nawe mutumia ri nawe nĩ ũrĩkiuga nawe no guhana ona ti atindo kĩnjĩra haha nawe maitho mahana mathima moto wale baikonya agarũra ritho helicopter gĩkapatũrũ no aigua mũcio no anjia ciugo ona mũndũ angĩona kĩrĩa nĩ ta ngũrũwe cigathi kinya irumi cia tonya bedroom ona nĩkĩ wĩkaga ciakinya hau nĩ ciathũka ona nĩkĩ wĩkaga we nyatoro yusi no gũthiota ndũhana kĩhoru rĩu rĩ
Okay, kora weke oru nawe wa guthiota. Muri wa ndegwa njiro ni wathira. Ithe tuyanire banga. Riu kumanira hau ithe moingira ni makurify stage 2. Tukire violence. Nio riu. Violence yo ni mwahurana. Riu ni banga, gundi, na menya tumia, athuri, maiko higite mutumia muthakada mugutha handu hangi. Ahuraga uthio. Ungekora mutumia muhure akindu twana raisaga kia mbere ni uthio. Akora mutumia utari mwega ri. Kwa tale mutumia tale mwega uthio nduhuragwo. No uri mutondu nderire arume gutiri mutumia mucongi kuma 6. Cia handa munyugeri. 6 GMT. 6 waine. Ginya 6 ene ege. Othe makomana thina ni kwara. Riara thina cho. Madam mathati ta mugwanja ini arume othe makoma tuite itua. Keteri ucoke teri. Menyaga mwendia wa matumbia makora gwake kiroko metha-ini kana ni nani alire tu mayai niwe uramuoire stage kuja na mayai yako madam unawea nini nauzanga mayai mabakisha ngapi 200 nikia hapa nayo yote nakulipa yote tokitende umenyaga mwendia wa matumbia chini na madam wetoro ni minoga ona matumbia karibu mena ugai maya ukarora muno ungi ukona undu karibu ngai undu uyu ukorwo tari muru baba ndakoya undu uyu ndaguthaitha urekie muraika okay juge kikwega ndu uyu no ndona matumbia ande maboiro mothe ne meri ina gachumbari na tamatatu ni maguthe makora waza me hawiwe bare hau eva gira fada murira fada murira akababuta okamuro kana mai mabaraka we monu riaru okay kana fada mu kana fada wa mugonda ne uri oneka nare tondu ure koraire ucoka ugatwara guoko kahoro guo kagutha uguo nigetha nari ehogore wambo ni othio kuku ndu na wira naku Nenda audio tu ona kuranga shape ngatia kuku ndu na wira naku na migunda ya roini no iguragwo Ekaumia ndũma cia mũtutu. Ui, kai kameme kayo kamuike. Ori kameme kayo. Kauri ori bitai matini. Matini Janet. Okago goitora ria ni nefe. Hoi ni wende kana heka wira koneku. Matini gira ori nyamu ne tuthumbũrire. Acereke twithekere tondu riri. Tuhone. Twi violence. Kai. Eure. Yo violence. Riu rira rekiona no uyu mauma nake akimuria maitu orokiri ate hata ukumbuki gosh hata ukumbuki maiti maragia kindu kiu takita mena ngoma na matiagaga bigiji kanua nguru ina wiki bigiji ina wiki kanua ndogatue Stacy ikaro nayo Tamena ngoma Thegio kaine kamembe gakatoka. Nyo tuko matimetuaga. Na matimeragia. Ora wiki. Atireta pena ngoma. Araiga atia. Wamuria matimbe yake. Okay gosh. Hata mkumbuke. Kumbuke. Ilikuwa nimebakisha so mbili. Ukasema utanunua yote. Raunda. Kumbuki raunda. Sinchukua raunda. Kamu raunda gani? Junction ya Mama Lucy.
Sikaniambia utanunua yote twende. Kolia Ngai na halafu twende halafu Kenya kiale ngera halafu situgagam. Na uko sawa sana. Kamulia. Alafu na kwa nini huna nguo? Gosh, ona huyu kwani si ndemia nita. Ziko wapi yako nina kila pale. Nero guare. Ngai alafu tutigane nao. Ngai wako. Mudhuri agakora maundu make mahengesha ni. Jehova Ngai wako. Riu ri. Na tuthi honeymoon. Honeymoon? Riu. Oi Ngai. Thutha mahinda maya mothe ri ngwirire mundu ni agukora you have been wasted. Yes. And you have wasted yourself for long. Yes. Riu honeymoon ri no igwa riu ni mwarua ni mwatemengana ni mwera na ciugo mutumia akapak kaimera akauga ni athie thutha wa mweri boy ire akaja kuhita hitukira na hau hao ni tuira kieka ni onagwo we muthoni ni onetwo guku kuria stage ro cukagira finally rire muritungana akwire ni sorry ndekera ni ngoma na kuinire view orire kwagira no ni ndoiga ni sorry njohera aikuraga omana na tauro ni tuthie oya na ndigakuruma ringi tene ona ndigakuhura ndacokera ndukanacoke ona ndikarehe mundu cio matumbi kuu ringi ona ni tuthimwo ndwe na agikwira muthimo arenda muthimo nguo vendera mini guku watonyu hashaga wa matiri muthimo kikuo mugacoka no na cycle ni yariki 2 weeks only ikambiriria ringi abuse eturaga oguo wiki cigiri acoka ri pregnant ekaji karwo agathie yes meri 3 agacoka ngioka guciara honeymoon wiki ngi 3 kangi maciaraga oguo ona kuri maciaragira na kwao matacokete matumanage kana gagiro gutuo no warumireire murwanyina ta murio brother ake ucio ngo amurumireire ta gwo to no nginya gitue miena yeri ate thutha jare ekoro igana ni baba moro kana de jeheti ne he mundu to jeheti hey cio ni muru muno atiru me to taoria ta joriria no ri goga gutuo you see this now goes round na at the end of the time Jesus sa kweno ya abuse violence honeymoon no gwira thiururuka finally iraga njuragano this is where we get homicide and femicide. Yeah. At the end of the day gutire muthuri uragaga mutumia kana mutumia koraga muthuri no ndo muthenya umwe nega sako mathirurukite gukira marathoni no marathoni maria matengerago nena keitu Usain Bolt Kipchoge ate mundu agakura haha na rora nya hururu maguru ugathie mugundo ukaumira ukora no aratengera ugakama ukamukora no aratengera maundu ma mukomathiete oguo they know no really when we are talking na rire ithu turaria matarano maya tutaranaga ri we don't tell people to exit is a good thing na ugana mwana ore ukini murito ku exit ri you just leave todo peace ni kindu tagenderio ni mundu dukaini no shop is paramount no shop can sell that na I do tell people I love silence myself maybe not all call microphone in people think I'm extrovert and same to me I love silence myself I'm 100% introvert I love being silence I love staying alone kwanza if there is anything I love is staying alone na no ne ugekoraga ni undu wa nature ya maira makwa no kumera no to interact na ando of which I really digigo ndo but I don't love ni diedete kuyona that's another thing I was telling Bishop there I had to ask Dr. Sarago na aria ange matauraga maundu maya thina niki kana ni ngona mutu mwega kana David ni igioka kwa kwikira YouTube yakwa kana kihunjio gakwa tene kyo mwiroreire mukenete I don't want to hear that the give twarikia ni twarikia ni oguo riu gwithikiriria ni ngũigua ruo ruingi muno na ni nduragwo ni ruo nginya ora mundu andumiraga clip de muria nini so urenda njukiete riu to ni ndaugite watuma njikiete riu so what yes riu ri
ndathie gutwiri horo cio ngekora mundu gitagwo Lionel Messi mivira ria hurite thiini wa thi na akawini kombe Messi Lionel ndari eirorera ona muthenya umwe ona ndari erorera agiscore ever ndari ona I came to know then he must have been having psychological disorder Oh, same. At there are those people who never want to see. They finish it. That's it's done. That is done. That is. Na ogihotithio ni Ngai gwikaga maundu uguo ri. You can be very good. Tondu kiria giothe wahota kuma hari kio. Ni wauma na ni wauma. No andu aingi matire ngoro icio. Ni mendaga ni auma no aracoka. Na ni ho njuruga ni wigiaga. And that's the reason I told you. Ugikorwo ni muni aya metagwo ni njiguaga andu metagwo X. Niki murerana nake. Niki muraririria. Akorwo ni X ri tugethi wa Z XYZ tulekie ki muguthi ana korono nginya mukeria ringi mwena mata you have a matter makini munjigwa magita ciana mata in case ya divorce at this couple had one matter ko mwena mata imweri makini ni fane the matter they wajuru matter they had one matter kono mwene na mata imwe kana igiriri you can find a better way through a lawyer or a relative how uteithio wo to be called your for it. That's a good word. Not yet we to ni X thagana. We ha ikuruke urorete thika committee X. X mwatiganire. X owewe muthaka. X owe no wendo. X owe no hikio. X owe no date. X owe no umebori. Na X no wathi committee. Digo kuhitha no uri no thagana. Nyiterera. We manuthu. Hwai tha ithatu cio tuko. Mwirutu atiganire na X arathinjirwo gitengera. Na family yake neroiga matiganire 2 months ago. Nego tapu thimu ciake no aretwarire ni muthinja ese tumochari na rikoroma ni atuiguite as we are talking you see this show that we do here kadona gukoro ni therapeutical. I think we have heavy teachings that we teach people. Don't go to meet the X. Wauma X ni kuri YZ. Number 2, you must gukoro we in a relationship is not a qualification for the kingdom of heaven. Ati nonginya ngoro na mundu ni gwa tonya thamaki wa Ngai. Hakuna kitu kama hiyo. Na he mundu rejirie ciko njuru muno ira mu America na niko he namba yake na ndimuhe yako ni thuri data yakwa ni murika wakwetagwo Jesse but a very jovial hana ta no atheke muthenya mugima arajirire atiriri ati ni andu ndirarega kwira ti nowe ni arikitie kumenya ti ndigatonyo thamaki wa Ngai ndamoria niki ati ni aiguire ati ndoetwo ni Subaru tandro na Subaru ti Subaru ni hihinyaga andu hando na andu acio ni mandikitwo ati hihinya hau matingitonyo thamaki Jesse Asiti masano ya mama tu baura nego usokeraria mathani usokeraria mathani Kari maji mudo ko nyitito after the blue ateri weke ngwire atina mara hoera muno meno mutumi yake nyina wa papa Mekora Springfield Massachusetts riu Jesse tago karemba ritwa ringi ati ni hindi arakinyirwo ni uhoro ati Subaru icio ri iyo undu ciekire ati no ndieke ndakwaria ndutisho wiri raundiri ai nyiro ni ndia hutirio ni ndia hatutwerarire nao ogo ena Ngai eti hamwe riu ri gitumi gya gukwira uguo kana gukinya hau ri ndakinya ni kuririkana maduko ndaguthomeire haha hindi imwe ati ni kuri andu maciarirwo mari hakure na kuri mahakurirwo ni andu na kuri mehakurire wenyewe. You remember that? Yote athomire nawe haha kuri mundu aciarirwo muhakure ona Bishop Muthee ni ndu wa gukuitira athikiriria dirikania vasi iyo. Yes, I will. Kuri andu maciarirwo mari hakure na kuri mehakurire wenyewe na kuri mahakurirwo ni andu othio rio ni ndimekiraga ithabu-ini ria time ya ku let go tuigire kuri andu aria mothaga ungithie casino muni aroroka ndaigirira 10,000 ndari ingi 10 ndari ingi 5 ciingi hari ndanjia kurio ndari o 5 ndari o 10 utangithenga ukurio ciothe ci ukurio kinya ingi ugwikira mucii so it's a matter of timing na ndanjia kurio nguinuka wanyo cienjia guthie hura weru umira to ne ngario ne gukuraga riu cienjia guthie riu ni guthira thie so no nginya orore niki ndireka
na mundu gutu Ibrahim ri na nä ngwärite Bishop Muthe ahariria hau no ndona mundu raukaga arä gå ka rä ngä nä herå må rå-inä toguo nä cira karanga atä mundu å rä a å kaga å tukå arä gå ka rä ngä ndåkarå kau atä mundu å rä a å kaga å tukå arä gå ka rä ngä kaguca tarararata egå ka rä ngä nä mathayo na itini nä mathayo na itini hutia tå må tunye ndagä mwe vasi ya torabiriga atirä amurä kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matariä ta andu ahakure na ni kuri angi mahakurirwo ni andu na ningi ni kuri angi matuite ta mari ahakure kuri maciarirwo eberia mundu muthugani uguo ndangĩendeka nĩ mũndũ na kuri we hanyitirwo ni mundu toguo turagwo mundu agwite date aguthukie kana mundu akuhikie akwanange kana mundu wakionuhu uthuire what you do akuhakure tondu kuhakurwo ni kurugamio ni gutigithio production 100% ekocio ri muhakure nduri production ungihakurwo nduri production na no uthukio ngoro ni mundu tondu humo cia muoyo waku ciumaga ngoro-ini nikio tukaga among all gods guard your heart maundu maya ma hurting broken murume mutemanga na ciugo muti kunde kuhakurwo na no gutume wage rucio rwaku because it will carry away your drive your esteem your everything na kuri mehakurire wenyewe riu ndaida imagine mundu mugima biu na nemenya uria areka niki weingeria bangi-ini ndawa cia kurevia oici mundu uri uraraga na kau ati ni matumbi ati wona gwa kurara wendagia matumbi wewe tha kahiga waikarira wariga ihiga weha kora nitera hau turacoka na hau ha kahiga we start recap kahiga na ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies mũrata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ maguta ma Exilium nĩ maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagĩra injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gũtoga ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa choose Exilium, choose quality. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Rais na kuomba tafadhali wacha kutukana wa Kenya. Hata kama hawajasoma, hata kama hawana PhD, hata kama hawana degree, ndio walikuchagua hawa na hao ndio walikupatia hiyo kiti. Wathiũrũrũkire bũrũri ũyũ akĩaragia gĩkũyũ akĩhoyaga kura. Njamba ĩno yendagia ngũkũ. Hĩndĩ akĩaria gĩkũyũ kĩarĩ kĩega. Niona arakĩmakia atakĩrĩ thithi. Ta njĩra rĩu araugire atĩ nĩ ahingũra mĩhaka. Wale walifanya impeachment. Hakuna mtu tulituma afanye impeachment. Ndio turutaga igoti ta arũme arĩa angĩ na atumia a bũrũri. Na koguo tutigũgũthaitha nĩgetha ũtũhe maendeleo. Ũmenye no mũhaka ũtũhe maendeleo. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza ndereti mwaki gũtanywo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ĩgiĩ ũtongoria wa mbunge na gĩthagathago kĩa mũingĩ Karĩmanyĩrĩ mũingĩ ũkĩregana na gũtemwo kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Karĩma nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Ndereti hiyo nĩ ĩtanyĩtwo gũtuthũka cikaro-inĩ cia mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ gatagatĩ ka mbunge a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. O nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩrĩa rĩanĩrĩire atĩ ngwatanĩro kana rĩrĩa rĩanĩrĩire Azimio ta ngwatanĩro ya arĩa aingĩ ĩndĩ ti Kenya Kwanza ta ũrĩa spika wa mbunge o Moses Masika Wetangula anĩrĩire. Nĩ ndereti ĩracirĩrwo o rĩrĩ cikaro cia mbunge iracokereria ũmũthĩ thutha wa rũtha rwa mĩeri ĩrĩ.
Abunge icigo-inĩ ngũrani cia gĩtarũ kĩa North Eastern rĩu nĩ mateteire mwerekera wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto wa gũthengia mĩhang'o ya gũthuthuria mũingĩ ũrĩa mũkagĩra ibandĩ, makiuga atĩ ya Kenya harĩa marĩ mĩena ĩyo nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra bũrũri mĩhaka-inĩ ya Kenya na Somalia. Ambunge acio magĩtongorio nĩ Mohamed Ado, mũmbunge wa Wajir, oro hamwe na mũrunawe wa Elders Aidan Keynan, marauga atĩ merekeire gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ mĩario yao ĩrĩa meriga kũrekereria, makiuga atĩ ikinya rĩa gũthengia ũthuthuria ũcio wa ibandĩ nĩ mũbango wa gũkaia kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. What Governor Natembeya and former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka did is to try and reinstate an unconstitutional practice. We take exception to their statements calling for the reinstatement of vetting of Kenyan Somalis. We have always been the first line of defense in protecting Kenya. If we were not the first line of defense, then this country would not be as stable as it is. We have done that because we are patriotic Kenyans and we understand the responsibilities that are upon us in being law-abiding citizens of this country, but also being wide-eyed and alert to ensure that this country does not get anyone coming in to cause mischief and havoc. Abunge acio mathiĩte na mbere gũtarĩria atĩ ũthuthuria wa mũingĩ wa kwamũkĩra ibandĩ nĩ kũmathutũkania na ningĩ kũmagagia. Equally regrettable are groundless and irresponsible allegations made by the Honorable Kalonzo Musyoka, who has insinuated that this landmark reform is a political maneuver and plot to design to influence the outcome of 2027 elections. Such baseless assertions serve no purpose other than to politicize a matter that is fundamentally about the protection of human rights. All we are asking for is to be governed just like every other Kenyan community and every other region in this country. We are asking to be governed according to the laws governing the people of Kenya and not have unconstitutional practices like the vetting for ID cards imposed upon us. What the president has done is remove an unconstitutional practice that has been at play in northeastern Kenya and everywhere in Kenya whenever a Somali is applying for ID card. And the vetting process is one of the most undignified things. Tuigire ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari no irerĩra aciari atĩ no irarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra mũbango wa mathomo CBC nĩ wakinyanĩra. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Ndagĩtarĩ Belio Kipsang augĩte atĩ moritũ marĩa makoretwo magũmĩire mũtaratara ũcio wa CBC no marathiĩ na mbere makĩrũngagwo. Ndagĩtarĩ Kipsang nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ mũtaratara wa CBC nĩ gũkorwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ arutwo. And as we are aware thereafter we have done quite a number of school-based assessments. Up to what the CS said in 2022, we did our first Kenya primary school education assessment, which was a summative assessment. And this summative assessment accounted for 40% of the assessment score for our primary school. 60% were done by our teachers in the school-based assessment. When an analysis was done between the school-based assessment and the summative assessment, there was a very close correlation between the two. Mũingĩ wa ndini ya Karima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marokire gũtabania mũrũrũngano makĩregana na rĩendekithia rĩa gũtemwo kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Karima. Marauga atĩ mũbango ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa wendia wa macani KTDA ũrĩ na itanya rĩa kũhorokeria mbeca kũrĩ mĩhuko ya andũ kĩũmbe. Gĩcũkĩ Wang'ang'a arĩ mwena ũcio wa Karima na Gĩcũkĩ hihi no tũcorere mbica ĩyo igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ thengiũ mũno reke ngĩkorwo ngĩkinyitanĩra na MCA wa itũra rĩrĩ hihi anjĩre nĩkĩ gĩkĩatũma MCA mũrũrũngane mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa ũmũthĩ kuma na public participation kana kwĩyumĩria kwa andũ maheane mawoni mao ũhoro wĩgiĩ wa KTDA gũtema mĩtĩ yao thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Karima Ward kĩrĩa gĩtagwo Karima Hill. Kĩrĩma gĩkĩ no kĩo gĩtũheaga mbura thĩinĩ wa Othaya na nĩkĩo thĩinĩ wa Karima Ward no ĩrĩ dam site ĩrĩa ĩtungatagĩra Karima ĩtagwo Gĩkeo dam site, na mĩtĩ ĩrĩa nĩ tũteithagia gũtheria rĩera rĩa Karima, na hamwe na ũguo mĩtĩ ĩrĩa nĩyo tũgucagĩria mbura. Twĩna guoya mũnene gũtwĩra atĩ wona matema mĩtĩ ma kũhanda mĩtĩ ĩngĩ mĩerũ, na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ agreement yao nĩ gũthira ĩrathira na ĩrathira 2027. Ndingĩciria mĩaka 3 nĩ magũkorwo mathondeka mĩtĩ ĩyo na mĩtĩ ĩyo ĩgakorwo ya
kũmera koguo nikio kiratuma nie ndogame na mũrugamo ũmwe ati ona kũrĩ na mĩtĩ ĩyo ya mĩnyua maĩ ithuĩ ta aikari a Karĩma no tũhote gũcenjia mĩtĩ ĩyo na twĩkĩre mĩtĩ ya kĩmerera nĩgetha tũhe maĩ. Na hihi nĩ mũiguithanirie na mũingĩ haha tondũ na mũingĩ nĩ ndona waruta itĩ wambũrania hema hihi nĩ mũiguithanirie nao? Nĩ mũingĩ watuĩka nĩ wauga ndũkwenda nginya mũcemanio ũcio na koguo niĩ ndĩ ground ingĩthikĩrĩria mũingĩ nĩ tondũ mũingĩ nĩguo wĩna hinya na nĩguo hetwo hinya nĩ thĩinĩ wa thirikari itũ ya Kenya atĩ mũingĩ nĩ wega gũkathikĩrĩrio ũrĩa ũrona tondũ nĩguo ũkũgĩo nĩ thĩna ũrĩa ũgũka. Aya thengi mũno mheshimiwa ngo ngĩkĩranĩra na mũingĩ hihi ndĩrona nĩ mũrĩ andũ arakaru mũtiri andũ akene nĩkĩ kĩmũrakarĩtie? Kĩrĩa gĩtũrakarĩtie andũ abo ũmĩrĩona gũkũ iria-inĩ gũkũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tuonaga igũrũ ya kĩrĩma ona ũngiuna rũkũ nĩ mahĩtia ona mũndũ wĩna nyũmba kũrĩa tũthiĩte twambagĩrie kwandĩkithio marũa manene tondũ hena mũndũ wĩna interest thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa tũtingĩtĩkĩra mĩtĩ ĩtemwo tondũ ona ithuĩ mũndũ angĩgĩa na accident ya kũhĩrwo nĩ nyũmba gũtirĩ mũndũ ũheagwo mũtĩ kũrĩa nowe nĩ mbeca arenda gũthondeka andũ aikari a Karĩma matigwo matarĩ na kĩndũ tũtingĩtĩkĩra twarega. Aya thengi mũno wakĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ ũguo nĩguo maũndũ magĩkĩhana gũkũ mwena wa Karĩma angĩgĩcokia mwena wa studio kuma mwena wa Karĩma gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Uthaya gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ndagĩka nĩ 12 thutha wa thaa 7 mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ thaa rĩa gũcakaya. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi? Yugoslavia. Chachamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kũrũmbũiya rũciũ rwa mwana waku nĩ kũmũhe kothi ĩrĩa ĩgũtũma mũtũrĩre wake ũgacĩre na aikare wega matukũ ma thutha. Rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi ya ũtereva na computer courses ta basic computer, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Eldoret, Narok, Engineer, Olkalao, Nyahururu, Nanyukie, Makutano na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Na website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Wajideni nĩ mwĩharĩria gũthiĩ kuona cũcũ? Ai nĩkĩ ithe Wajideni ndũhorere we wĩ sawa? Niĩ ndĩharĩirie mũno ũmũthĩ tũraria rwĩmbo mĩthũrege ndare na ndũkariganĩrwo no tũrĩrũgama tuongerere maguta ii. Nĩkĩ Wajideni ũramaka? Ngari ĩno yakwa ndĩramĩkĩrire Exilium kuma gwa Total Energies. Exilium ĩkũhotithagia gũthiĩ thabarĩ ndaya na rita o ĩmwe tu, nayo engine yaku ĩgakorwo ĩbacĩrĩirwo o wega. Na kaĩ hau mbere hũthĩra Exilium ũmũthĩ maguta marĩa marahe ngari yaku kilomita makĩria. Thura Exilium kuma Total Energies, maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ na maronekana betoro-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra, reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Nĩ thaa 7
na ndagika 15 mathaa ukamenyithio ri Peters Kenya thukuru ya wikirire motungata ma ikiro kia iguru hari uthomithania wa utereba kuri we murutwo urarikirie form 4 turakwira hongera muciari mwana waku eyandikithia eguthomithio utereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills ndukorwo ni mweke uyu tucerere Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador Hotel Kasarani kungethera Equity Ruai Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kahawa West na kungi kuingi no hure thimo 0705 050504 Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. We are back like we never left. Asante sana. Good afternoon Wakameme. Therapy. Metaboine ya Kameme kayo kamuige na the God himself, the therapist, the master, name it, Modikafu. His Majesty. His Grace. Yes. My Lord Bishop. Zote. Aguhejuga His Excellency. Totoreto wega muno our own Nyandarua 1, Nyandarua 001, Dr. Bishop JJ Igetahi. Tukire habiru emwe tu ya kore gwetagwo Tower Sacco. Yes, Tower Sacco. Na ryo the maraikia mauga mamenya ni ndarire indo cia kuria okoro hamadeika tiga mundu wa jinura muno wetagwo Martin Janet ariende tonjoru muno ntingithomwo tabarira-ini ino aya giothe azakari wa ndaro ni ndiri horo cio wa kanyamu ka papa no nginya gakinye moindo wa exhauster onawe Professor Mangorio no watoma jomoke nja na icomoka inene muno kuria kana nenie ninguriganirwo ningurite iria cia haria mbere niguo aranjire ni hizo tuna balance tugagita vune book tureka bookkeeping riu no ucio ni professor no itheru yes ni uguo na uguo niguo ndamwira kuma tupatie hiyo ya Tower Sacco haraka. Tower Sacco ne ikono that Sacco njega ya kuiga mbeca ciaku mbeca ciguciarana na cicoke ikuhe maciaro mega ni Tower Sacco aya mekuo thiini wa county keda mena honge 32 na makoretwo kuo for 49 years na mahitukitio ni Sasra na mena members 300,000 riu mena ruhonge rweru kuria Nyeri town Gakere road hakuhi na Post Bank uguo muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie ndugubatara gubanga thabari cia guthi kuraihu tondu Tower Sacco Nyeri town ni undu wa horo makiria uririkane Tower Sacco mena mobile banking mena ATM na agency banking uguo ni kuhota gwika banking we haria uri at the comfort of your home ni undu wa horo makiria hura namba eno 0792 333 111 0792 333 111 na no methe kuria Facebook, TikTok, Instagram, X ona ginyagia YouTube. Kinyua wa irato aniriirie Kameme inyuothe aria muratwandikira muri aingi ni ngatho turenda guthie twanjia ngeithi tutierekia no ni wega gukuririkania DJ wa kuria Limuru na aikari Limuru matura maria marigiceirie kuu wothe nginya Ngarariga Rironi na kuria kungi ni tugakorwo twi ku muthenya wa Friday na muthenya ucio wa Friday tugakorwo tugicanjamuka moja kwa moja tukiruguria ruhonge rweru rwa Decan College o hau kurigania na Decan ni tukainirwo ni wa Kabura Joseph Ben Githae Samido ne wa kuria riu ucio niwe 003 tondu ni no nginya ndikire 002 001 haha ni Bishovu 002 ne BBT Samido riu tugafathie tubanganite uguo na gatutura na aria angi tugakorwo ku tucanjamuke Team Master Stacy wa Digital tukiruguria ruhonge rweru na ni muthenya wa Valentines. I tell you I'm gonna bring you a gift. One, Decan College new branch, 50% sponsorship, Samsung phone research, smartphone, and another gift on top of that. Limuru, we have a date inshallah. And the same day, our own Jimmy Chomabite ni aragwita akuhe kiheo onawe ya Valentine. Ni arenda gugagutwara Fiesta Lounge. Fiesta korogo hare hamushi na hare bypass. Hare Ruaka bypass. Ni kurenda gugagutwara Fiesta Lounge. Uikare thi uthikiririe rwimbo ruthaka rwa Valentine special rwa ithaka wa Jane. Kwa tutigathie na kure tuguthia kohara. Ndona riri ke no tuthio tuko mathiko ni Saturday.
atiri ndo tore eno mevango garurukanaga o Friday Fiesta Lounge Rwaka bypass rwimbo ruhore ndacia ithaka wa ya wa ithaka wa jini ndetekira tugikirekia tha aikira tha cia tuku tugikirekia kenda ri tuharuruke tugethambe na ikuru tuthie wa Nyororo Bahati Nakuru County tuhurukie mutumia ucio wa Dr. Maina. Yes, so Friday afternoon after mwali keko ya dikan tushamanie Fiesta Lounge Rwaka bypass. Moshina ni ugekira kanyamo. Fiesta here we come. Very good. Niuko jira ici haha. Niye gutire toite gukuira. Ndagike mona koro marauiga ate icio ni maraciguite te last week. Ate ici cia petans. Thera makiriu. Ukotwikio mo wa investors na Nakuru City. Todo username investment ni maragwitira broti thini wa Nakuru Opal Estate. Broti prime muno ciode kamera goere tu kuma Nakuru City na mita igana rimwe owoi maramine ya guthierukai. Broti ya 8 acre urenderio na thogora wa gutumura wa 550 cash na taito kanengerwo hau kwina mai thitima na perimeter fence wiheke wigwatire broti na 550 site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 right ati urenda kuhe shia petans ni marakwira mena hongera special offer ino ni arutwo thera mararikirie form 4 wakinya gukaheo 30% discount hongera offer na nigetha wigwatire offer ino urabatara kuhinya *483 *4# urumirira makinya kana uhure 0721 32 8383 0721 32 8383 warie na Petans Driving School and Computer College. Very good. Ati watura na besho sia Petans ne 0721 32 8383 ugikora webise na uhure 0705 050504 waranerie na Petans Driving School and Computer College, your expert partner in defensive driving. Thank you. Modogo itwo Pastor Sir James orajera we mitambo-ini mwena Elde Kigomo ni ngatho ni kuhangania na uhoro cio wa junior wa Githogoro mwatwira ni mwarikia DCI riu murorete Murang'a kuria kwa nyina wa twana tuu thengio ni tugukachapu twarikia reke itwambe turikie tuthikiririe hau twambe tumuhe therapy tondu ni njui horo cio kuma miri wa Gesi Joel Mucembe majaniririe naguo okuria thaa 10 cia rucini koguo hau maundu ni mega tubangei hau na ithuĩ twambe turikie kumoya ngoro cia thirikari kugerera Ministry ya Labour and Social Protection riu ni huthitie wamukiri wa mbeca cia Inua Jamii. Riu nduribataraga guthii nginya bengi ku withdraw mbeca ciaku cia Inua Jamii tondu ciringagira thimu-ini yaku imwe kwa imwe. Kumenya makiria wigie uria mukagira mbeca cia Inua Jamii ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ni ndagika 23 mathaa ukimanyithio ni Exilium kuma Total Energies murata waku riria wi thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium ni maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta ni ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagira injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gutoga uguo kugitira maria maturigicĩirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa. Choose Exilium, choose quality. Thank you so much. That mugwanja na ndagika 23 twina more than half an hour, actually almost 40 minutes, 45 minutes cia gukorwo tugithie na mbere na tukwanjiriria haria twathomerwo ni muthikafu muthe atwira Mathayo 19:12 nigetha tucoke haria kahiga-ini tunyite horo uyu very good and very nice kabisa right. Amure kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matariĩ ta andu ahakure na ni kuri angi mahakurirwo ni andu na ningi ni kuri angi metuite ta maria hakure o ene yes magetua kameguthite hau ni hotuma no igwe ti hakure no ni gwitua ni maretua ni hakure
Gurubu ni icio ithatu cia nduri. Kaba aya ahakure ni maciarirwo mare hakure kana aya mahakurirwo ni andu gukira aya kwihakura na gwitua ni ahakure. Tondu that's a disservice to your own self. You behave like you don't know anything. You behave like you are not seeing. Taru nyumira ku gwite nugu otue ndo na igua ati we ndo makaga. Taru he mutumia ngimurata wakwa wajirire hari ndo igiri ta mugiaga age na weight. Yes. Era karura nyutu. Era karura ni gogaga. Ali era maka. Ese jenia kuro kidu kagia bishop. Ne age I mean na weight. Depression ni igoro. Issue ndo igiri. Ata ni digitiga kuri ati agaki. Maundu itagenda. And I leader after that. Tondu kuri andu in their real sense they don't know themselves. Na matikorgo makimenya even the surroundings maisha-ini mao nigetha wisdom, because wisdom calls. Na nigoda gukwira haha kaingi wisdom calls. Wisdom is like a voice shouting. Ni igua gwete kwe mugambo kwanirira wero-ini utore Johana nagirira nithathamiri. Wisdom calls even from inside. Wisdom iko hana muhiki genda to approach na jira ogya understand na ruo tondu muhiki ni ecushaga agicogothwo akihana tare menya tare ndwo no umenye fiu tondu nawe wana korwo uri okuo kiwanjari gutiri muhiki witua ni aramenya ni arendwo. They act like a fool kinya tu adana igua gwetua matirenda tu fiu ona tu kinya ni aramenya ona ni kwira mwenzake no cio ni ni arahira tugita kuhira ucio arahiro no be kinya kugeithio kamugeithia muthia wa ciaro gu na matharao wa muhaya na ba kora mina na kuangana na ba my dad niko jaru urera mundu rumena ba kora odagira ya roja ade dara koroke aja ibara koroke aja tiade yeto rangi ukiri hano ugu ahora ba ka mundu to give you babango ule ndo he mundu meona atari kioko aikoragia kirimo aikara kiga kiru kirada kioira na baike njira kirimo akini kirona ala bere abisho mole ya kikiero ona ri kigo ngore kikiero edogo modi bageta kinya dogo modi tugera ni ndame ke kiratheki. I know why I'm laughing. Okay, ya koro mundu wao ile namba TBT. Learn from the best teacher. Asatini I've been a good boy. Good boy. All through. Neye ma ogoko na kire kumurajohegeria. Okuru kumurajeta zebu. Otiri odoe. Eni eti odojo na mariko magejigire ko kwate ginya the goat. Jacob, Jatelo. Bafafa. We mora ke kono dolari kana bafafa. Bafafa. Imagine. Ule. No roshine tareto. Kinya kule modi kafu. Alatika posina na timasa. Pasa di kafu ele. Nerute toira mwega. Nerute toira mwega. Ule. Yes. Tugioka thini wa thiore no ya kuyohora ri. Yes. Very deep. Yes. Kiria gitumaga andu macererwo handu-ini ukwagiriire kurari. Ni tondu Mary Atarishishi. Yes. I'm sorry, my glasses are disturbing me. Sorry. But Bishop Mudhari wako na nego mamenyera. Jeff oya mashicho maya, DJ Jeff. Yeah, give me how I need. Mundu gwitwo Nuhure. Tugimuya ta case study. Yes. Tuwe Ibrahimu, tuwe Samsoni, na tumatue study. Study ria tukuhuthira. Ira tukuhuthira. Tunyite mathaa. Tunyite mathaa. Yes. Niki kingituma we ukorwo ni urona you are in the wrong road na no guthii urathii.
haya niki kingituma we okorwo thiete na andu utoi mathiku. I remember haifuku ndathomaga hindi imwe ritagwo the habit of 7 successful people. Inangikorwo mwandiki ucio akiandika atiriri undu ndanona na ni thutha ucio mahenya materagwo ni cukuru tutengere ma cross country cross mukarute mukurire ha kigwa muringirire gwitu kwa mutumia witagwa nyina ndugu ugerere ha nyina wa ndugu muthiugo mumirire gakwadio mwabate nginya thukuru cia kwa Jamuru dukaine munyite kamande mucoke ugo mwikurukirirwe mihuti primary mucoka ka dutura mahenya macio nugo ruti muhetwo ni mwarimu nitie ne ndonire kwa tuika gutengerwo no nie ndiiguite ruti ukimarumirira tugithie muno kumbe na wara matongorithie mbere na matikuiguite ne ruti ni imagine tugicoke cukuru andu kwinu kama inokaga tukurite ithaa thita-ine twacokire gukiinuka tuthiururukite kundu tutaramenya niku simply because nitwahitirie ruti. Haya, hena andu angi metagwo matereba ma safari rally. Ungihitania hanini tu circuit tu uri uraguthomera ahitukie tu reke ngwire ngari ukoragwo ithiite ndenda gutengera safari rally maitu akirwara no ni redia kindaga gutengera ya serious ndabangite ni ngumo haga tene ona tuthie nawe ona no tuike co driver ithu twakinya kedongre tuhuruke no niko tuigite Sweet Master handu kirima iguru nderoka April Sweet Master ikara kirima iguru na Stacy ikara kianda nio magatwira ni icio tukure muthira twathire we ni ngakuonia tuthie tumirenda ya tomaiti no ya ndumona safari yale megociria iragera na ku matieterere icio ingi na cina ku iroretera ku kwa ya gothitima ithu tuthie tumirenda ya tomaiti tuingire gicagi tuhie bebe nduroka ngamuci ikegera kendari tucomoke kau tugera ya kwanyu igera ya roja ya mawingu twarume kindu tukire riwa mawingu engineer kanyenya-ine turia nyama kwa haraka tondu iciroka kurikiria safari park ri twire Tracy aikare banga-ine Sweet Master korwo haria Two River nigetha twire iyo riu na mbembe yahituka twaigua ni yaku na ithu tubanga-ine tucomoke riu media yothe droga tukite ingirita no kona gicuba kiria gia guthoca chambe ngwe kakabera ngumo yume kukungi ndwi bani na korwo gukikiritwo kabagara guku miena Finsco Topaz Dama Oshoka wewe ni ukaria ndo media it was tough very tough but we made it we made it through it was tough it was tough derevare masideta hazama yuka gukinyari toheirwo iheo Uno Idi Amin yekaga. You know, I was thinking about them. Most of the people waste time na kaundu kanini muno. Ona tikona igirika na ithatu cia kwira kora tukugera imwe tu. However fast you could be in life, ndagika imwe tu no igagucenga no na ngwire kiugo giatha muno the day mundu erirwo I love you ugicoka I love you too mau nimo mariki mambiriria mamageca maku that day straight up I love you too wecenjania namba kumania na hau amwene waciorage arĩa nĩ moraganire no mundu ndamenyire ati ni hindi ndanjiriria njira ya gutonya kwa ngoma tatu heici cia Noah, Samson na Ibrahim. That's why I'm coming. Yes. Genesis chapter 13. Yes. And verse 8. And verse 8. Can you read it for me? Yes. Kiambĩrĩria nĩ 13. Mũhari wa 8. Nake Ibrahimu akĩra Loti. Ibrahimu akĩra Loti. Atĩrĩ. Ta nĩ hatige kũgĩa njũgitano itũ nawe. Tutige kugucania. Tutige kũgitana. Ona kana ya arĩithi akwa na aku. Gucogothana. Amutũrĩ o amwe. Amutũrĩ o amwe. Githe bũrũri ũyũ wothe ndũgũ kĩwĩyonera. Ta gĩtĩkĩre tweheranĩre.
wenda guthie mwena wa umotho nie nguthie wa urio Yes. kana wenda guthie wa urio nie nguthie wa umotho tathikiriria yani mundu wakinyirira kuga hatire bata wa kugucania tutire na time cia guthoma verbatim but I'll quote. Yes. Mundu gwitwo Ibrahimu ri yes kimwana giki Ruto I mean kitagwo Ruto Bible-ini Roti igithwairi Rutu okay Nokio githwairi na Lutu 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 le loyo Luto uguo ritwa riri nginyogu renyamune ri atonyita riri mararithia mburi hamwe mburi cia Roti ucio etwo na githwairi Lutu nake ithe Ibrahimu mararithia me hamwe. If theologians can guide us here mundu gwitwo Bishop Muthe can tell us well ati Lutu ari wa muru wa nyina etaga Ibrahimu anko am I correct? Baba wao munini Maria mwena muru wa nyina koguo Lutu ri etaga Ibrahimu anko no makireithia mburi kiingiha muno and this is it takes a lot of wisdom as I told you makireithia mburi kiingiha muno ona meciiri gutiri mucio tari Ibrahimu na Lutu waguo na ringi makireithia indo ni cingihaga muno ni mwethaga mbia mugatonga muno na nikionaga micii mingi mbia kwi ngoma micii mingi migunda kwi ngoma micii mingi ona igathomo nginya andu mucino ni magotana githomo muno ni mathomaga muno ni kuri pepo iharukaga kuo tondu we can just have a case study with this one mbere yo the bulita na ingiha matire ni thina ni kwando ikaro kindoragira hawo Lot na Ibrahimu matire na thina matoire me sawa Pio, not in anything. Remember, I told you, watch, mark the expiry date. Nigetha date ikaje kukuhiriria ku expire kaba huthangire kindu kiu. Narua no ukoro ni maguta na ni umendete muno. We hake na ihenya na witha maita maingi nigetha date ire ndikafatike the use. Niguo. Now urenda kuhika lora time ire urafatara gukorwo hikite tondu the more wetereirio thakare muno ri the more gukagia na macindano magithurano kwana rige kahinde mundu akire kuhikia kwaje turi nake twandikaga turatathi kaundu gake na gake neti mindset mundu muhite karugano kau twakinya hinde ya kwenda kuhikania ri twataranaga twandike turatathi ukandike iritu ria othe wonaga yega tondu twakiria kanitha tutike na njira kwa menya na maundu mangi tugakiandika ukabira turatathi ugaikia ugacoka ukahinga maitho kera ngai uria ukuhe niwe waikia guoko watumura ugakora ni kiiye ni kiiyo kamari ugateke thurano kiu ugacokera ringi faina gethi o ekaga gatongoria ni ngai ya kwa kia iro mana giteaneri no arandika we nyumba ye wiki tesande hwaini muthenya wa hekaru no keyago hede yothe we green na rorona everything is like working well hede ni rukuhitanaga Ruture akirwo ni mama we hatire fata na nyonye Bishop Muthe ucokira urenge no ikira umfu ati hatire fata ni kiambiria 13 na muhari na wa 8 na ke Ibrahimu akira Loti atiri tani hagitige kugia njogitano itu nawe ona kana arithi akwa na aku amuturi amwe githe bururi uyu wothe ndugu kiwionera ta gutwike ta gitikire twehanire tweheranire wenda guthie mwena wa umotho nie ni nguthie wa urio kana wenda guthie wa urio nie nguthie wa umotho no aigua ni kweherania tutikogia uncle and nephew tutikogia on hani asa no ni gwakinya hindi ya let go and this is the best time neno ni family ni aramenya ati neno ni bibilia ati twahetia riu gutiganira haha no igwara murate hatire fata wa tugio ugu na kugata toikaranga nene tukuirana toikaranga hari ugate mengero nginyumba kuruga chinero nginyumba nyuka jinira mburi ciakwa
nä tå karä ra ciana å korwo no ciana ciaku ngä raga mä thaiga ngä kå ninagä ra nä å gakora nä mawä ra maku thå kagia nä å gakora nä gå gathå ka koguo o rä u twä hamwe rä reke tuohorane and this is what we are talking in the theory of letting go. Keep your lane, discuss it. And let me tell you, I love a couple, he couple niä hete gä tä o må no itangä gweta marĩtwa mao because it's sometimes ago, about 10-15 years ago mageithanirie å guo na makä rana niä tå tingä hotana nginya harä a twakinyania rä u niä tå tingä hotana rä ngä makä geithania å guo makirana ingiga gukorwo kiendia ni ngagura nawe ungi kangora thoko ngianirira ukangurira no kumania na hariu ni thayo na kindu ndirarutite kianyu ndui hindi itu gutiarutagwo indo nyingi othia na ngirigiri ukaheo hiki kana cingi manana ukaheo hiki ati muracie motatira ndiri kindu ngwenda kwanyu to hatiri kindu no ni thayo na thayo wayo makiuganira horo up to date. They meet their friends. Hello, toidia atia na mtu akaenda maisha yake. But we have people that are kuraga meka kidu stalking. Stalking is another way of killing. It's another way of killing someone because I wonder kila kitu matutigane but you follow me at a distance. At a distance. Ni urenda kumenya ciakwa. Ni urenda kumenya ciakwa na kumenya ni harire na utongu. Ni maruaga. Ino confusion niyo no nginye ngiguithia unduire kana mundu uria mundu agirukorwo naguo ena thayo tondu thayo ndungigurwo duka-ini. It's a matter of knowing gutire kindu gitagwo everybody. Hakuna kitu kama everybody. Gutire kindu gitagwo everywhere. Myself. Gutire kindu gitagwo everyone. Handu hothe hetagwo hau ti every heria every ni hau ti everybody ni uyu myself ati andu mathuire andu othe mathuire ariku how many mathuire othe menetwo kundu guothe kuriku ni kumwe tu kui gutiri kindu ta everywhere tondu ndungioccupy everywhere you can only be everywhere somewhere no korirwo somewhere ndo ikorwo everywhere no korirwo someone ndo ikorwo everybody so this is the theory behind andu kureti go na nigetha iko ici twina cio mĩciĩ na mũninano ukorwo githira gutire thukuru ingithomerwo ati uthomithio nigetha utuike mwega but there are things that we argue atiriri mundu guto Samson ri ari kwa Delila ni agirire gukora umete kuo kwa ihinda akiover stay I would love to advise guys wona hatirahia thengera tondu weterera kahie waya kuona thina ni ukwenjo njui ni aritwo muno nginya ni andu na kuru mutumia ucio mundu mwega thiko icio rothi kwira mundu ati muhiki ucio ti mwega aguthi kumwira tha icio ona watha kokurara wi muhure ndukimuoe waya we ogakarange mwega no Samson ni aritwo muno mundu ucio na nigetha akaninwo tondu itegagwo na kiria yendete ni aritwo Delila ni muru ni aritwo ni mundu muru ni ku mission na kiro Delila ndaguguciarira ni oi matiro ndo magika na Delila ni ndiri ndona mundu hanata Samson he was quite aware na nginya ni oi Delila ni kuria murutite ni gwa gutega murutete mugithi akumurutite kundu yutuini and let me tell you you know sometimes no turakeria hindi yo na thaisi by the way no kurio kirio mugithi tondu ari wa umwe wale macindanaga guthaka akoneka ni model kiheo giake kiari kuheo mushara wa kerito nigetha urihwo no urundire jamberia. And let me tell you, she was cunning. Todo gothira kwa Samson kwani nirwo ne ciero. Ni tugathoma ega Tuesday. Akomeirio ciero na ciero-ini niho uge wa rume uthiragira. Tukarwa handu hangi. Ciero-ini niho uge wa rume tuhiu to tuturumbagira hau. Hatire itheru na nikyo nginya mundu guto Ayubu akegeka. Ni agekire ciero. Augire na ari korwo. Ciero icio ni ciaragire kunyita rira ndaciaragwo. Citekie ngui. Todo ciero-ini icio niho horo koragwo. Tigana kuu kungi guothe tigana matatu stage ni ivata matatu ndikigiuka muci kiano ni stage ngari ni guka ngari ni hanene no areta ngiuka muci
ciaro nengeke na ivu agikire ni wa mamenereirie ciaro icio muno na niho Samson akomirio akienjujuire niho arageria igirirwo moko gwa korio babe ndano maigire irau meteka katatu tuni babe agweta miao na juire gedigaru ya left kagabio kacha korio babe yeje na yana thutha umenya ukienjwo mwena uyu Mickey Mouse Mickey Mouse umenya ukienjwo mwena uyu ri gutuguku guthikiririe kero na riboti iria ciothe irauma na utambirwo hari anga ate kuma hau kero kiri mbura no yume anytime na kutakuwa na manyunyu nyanda za juu nyanda za juu ateka utanyau uthikiririe manyunyu takotoka nyanda akagaroroguo nigethe Josia na ha babe oria mutwe thi mirire Josia ndirenda gukura korombo iyo yenjio rwa mbere tu ni amenyire no menye mama ingikura pio baby top muthuri uyu ni eretwo ni mutumia ucio we mwene maita ta 10 ati babes sweetheart njira tu kure hinya waku umaga njira na ni aramenya ni Filisti na ni aramenya arenda mwire kure hinya uri gethamuohe amurage. There are people even now turaria haha you know ngani ati mundu mwega ona niwe mutumia kwa no njike uru ona tire mwaguthiritanite no ngurage ona ni ugite aratake makiaria ona thuri me mutumia we murume no amurage ne ni anaigua nginya tumihwa na kirite hau agitwo babe ni kunyoe gani sasa maundu mangi maratesa andu thaa ici matimareu ni undu muikaru ni mwene utarorire exit time ni utarorire expiry time kindu giothe kiego na iria ona maguta na kio na ndawa ire honagia andu ni expiry date. If you ignore that expiry date ugathiete Samson no kananio nginya muthenya wa kuragwo no geto be urekirio ukomeirio ciero inioro na maitho ja ikomera ciero riu tondu renjwo na thutha ikometio ha na tutirero ndo ndungikomeria mundu ciero mwe wina nguo tondu njuriria ni gugithi nguo-ini yaku gutindo rifa thitio kigirire kero ni kero biblia ni kirauga ati nguo ri gure ya kero Bible is so open and extrovert akigarura mathiurura mothe garuruka gutukunge babe akigaruruka kihuro kati na mbere amuhenagia akamwira atiriri Delila sweetheart ugi Johana moko ingihana tarume ari ake akamuoha arikia kumuoha na digire citagwanga akamanja agoka kemura Samson ya ndo Filisti ukratona ya Filisti agatua amugereti maita mugwanja na ni mokaga tiete matio kaga nionaga ni moka Biblia ugaga atiriro ko rimani sai moto tuthomete Bible nake muno muthenya u Samson ira kurwo maithori already Delila ni ahithete arume karumu kana theini ngai wako in the house they were men already matiumire kunene riria Samson ya Filisti ndokirire Biblia ugaga ati kiuga thini wa ngoro yake atiri ugukira o uria njukiraga deliverifaga ndirugarugi uri ndimorage but that day I'm sorry, today I'm not in my good form. Sorry. But that day, ekire uria ekaga kigwa moko matire hera. Eka kogoro. Hatire hinya. Anaga thungura. Ta imagine. Hari yari ndo imagine philosophically. Arorire sweetheart wake. Desperate. Tarora ru makirorana. Ni kumwira ati I told you. Aya atiete matina sexy o ina ma sexy te iyo no ma sexy te utira marutaga matina ma sexa matirasiara ono mara sexa gutira wira mathia mathinda bebu ta imagine bebu murati ndo mu sexa ginyo koma gio ciero ini akororete ogu ru gikurwo maitho tikahio ni gaikio na ni uria witite sweetheart miaka yothe babe miaka yothe. That's the reason why I do tell people here openly and candidly no kinya maundu ma maikio icemberenge this issue of marriages and love affairs mtu afikirie sana kiingia kwa hizi mambo afikirie sana so there is a lot of confusion there is no book that can tell us no mnyana maundu mangi ni gwiciria twiciragiria ithue tondu hatiri buku riu gite kuhikanagia ni ukana gwika uu no ha undu mwe mwandike naturally ni ngai ndukanoragane ndukaneke mundu uru ndukanahenanie ndukanigire mundu kigenyo that is known
that is known. Yes. You don't need a prophet. Yes. You don't need you don't need a Jewish prophet to interpret for you. Yes. Akorwo nĩ tũmenana nawe wa kĩrumba ndarage gũkũngĩ gwethera rogi for what? Aca. Akorwo nĩ ngũkũhingĩtie ndaigua tũtingĩhota na anymore tũtiringane ciana ndarĩ wethira Kamau na Wambui na niĩ ndigĩrecega na Njeri simple kana ciana nĩ ciakwa nĩ niĩ ithe nĩ ciana itigũthiĩ nĩ niĩ ithe kana nĩ ngũthiĩ na ciana ciakwa ciothe we wĩbange ningĩ horo wa twakinya hau rĩ irumi nyingĩ nĩ ciake o harĩa ndathiĩ like no you are celebrity ũngĩhota tenu mwatigana na mũndũ o harĩa athiĩ nĩ mũkĩonete nĩ mũrakĩiguire kĩrĩtu kĩu gĩa kameme kĩrĩtu kĩu na nĩ gĩkũrĩte na rĩu nĩ ngaja kwanja gũkũra ndaigua makiuga nĩ kĩgũithĩtie na nĩcio nĩcio tũtekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ tibia tibia reke agũithirie rĩu tirĩrĩa agũithire etagĩrĩra gĩtikagũithie na ndiakĩrĩ marigũ atĩ nĩ megũtirwo when hatred comes but mature men don't do so ithuĩ tũrĩ anake twarĩ na wana mũno mũngĩhaitanĩria na mũirĩtu arĩ wana gũkũ kangĩmananie ndio kaimbaga nĩ marũa marĩa mandĩkagwo mena thitembu na mũgeterera manĩrwo thukuru nĩngũririkana kaimbaga primary school B box 43 orkau ndagũtũmĩrwo success na marũa maya rĩ rĩngĩ arimũ nĩmendaga kũmenya nĩ makĩ rĩu gakora marũa marĩa nĩ magwĩtia indo wamũhete mandĩkĩtwo atĩ njokeria mbica ciakwa na marũa marĩa mothe ndanakwandĩkĩra imagine njokeria nĩ mũkũnjũragia gũkũ I'm getting up sorry I'm not in my good form sorry muthika marũa njokeria cerea ndakũgũrĩire tondũ nĩwaire Jose Mbũrũ nĩarĩhe atĩ njokeria mbica na marũa ndanakwandĩkĩra na ũnjokeria rĩthũ nginya rĩco wamũgũrĩire oh my ona rwe horo-inĩ tuonaga Ngara Kanisa Anderson horo-inĩ ainĩte na kĩmbere njokeria mbica ciakwa na marũa na njokeria mbete iria ndagũrĩte nĩ auction tutikinya indo ingĩ bane na njokeria mbete iria ndagũrĩte ona nginya pegi ciakwa cia gũcuria nguo nginya begi cia cure nguo cia ciringi 10 rĩu geka ũguo wana wa biũ toko tũhũrĩtwo mbica nawe ngarenga mwena waku nginya harĩa twaharukanĩtie moko karengerera guoko kũu rĩu ũgatũmĩra we wĩna goko mwena wa thũ nĩ mweherie ũrĩa tũtunisti tũreka no Jensi ũkoharaka Jensi katuni kau iyo nĩyo njĩra twageraga by then no nĩ waigua nĩ ndakinya mũico tũcokanĩrie indo thaa ici arũme arĩa mekuo nĩ arũme machua and I would love to say a man can be too stupid angĩkũgũrĩra gĩtĩ mwamena na gĩre that's not a man uyo si mwanaume kana acine nyũmba atĩ yũrie nguo ciaku bagi agacine why agire matiricire mũno akomanagira mwamena na akue ona arũme arĩa magĩkomaga matirisi matagũrĩte rĩ akĩrĩ thĩna ũcio onaguo suit master ndagĩthi gwa Stacy nĩ twakĩendana na Stacy ndaingĩra gwake ona nyithiaga nginya bedroom tarĩ gwakwa na ngomage ũrĩrĩ wake mũto wagũrĩtwo nĩ Mwangi oja tigo atĩ nginya ũragie kwĩ Piro na Piro yagũrĩtwo nĩ mũthee ũgacoka ũkaheo nguo cia kũhurũka nguo iria ũhurũkĩte nacio ũhurũkĩte hau atĩ mũkĩona TV nĩ cia bababa na iratũ cia nyũmba cia suit master imagine we harambĩ nĩ gatagatĩ ũgo katikati ya harambĩ arũme nĩ makũbatara kũmenya ũguo if you own a woman buy her things you have the pride invest you'll have your pride akũrugĩra na thanburi ũgũrĩte kana ũrĩrĩ onakorwo tiwe wagĩa kariterarĩ agũtũmanĩte agũre kana but how nĩkĩo ũrona arũme acio tondũ wa kwaga cost tũrĩ na arũme mena ngoro hũthũ mũno atĩ ngari yaku no ũtunyĩrwo bara
tintontomena na muthoni wa njira ni wathii ndukunyenda ndumanage utunyagirwo ngari muru titegwo ni ngi oyo. That's not to be a man. I'll continue telling men who men are. Na ngumera vyo to yidikire haha. I'm not a motivational speaker. I'm not here to soothe their massage or to massage. You're not here to breastfeed anybody. I will tell the truth. Mudrume ni atuike mudrume kinyi. Nieke okro ndaguthomithirie mwana ngecamane na nyina ndiriani ni bithi thina ngiguikia kibao giakwa riu njoke ndure nguru magara ngirutithanagia titwarara rimwe ndayaria ngiri utigitie 19 ocio ndaikaranga ngoka ngarara ngiri ingi ndirarihia nda tarifio ndio tarifio ndirahuthira Etari oirogerera ngiri kare kamanda wa kiroi one day per 1000 na ne mbia cia mwana titheru ka mwana uyu nyina ni agukihotha can you imagine ka mwana uyu ni nyina ni ehotha nene ngai na ndio ni tamu imwe no woka kuria ni kwenda tamu ingi ni iroka ki iyo na yake ni rigora ni 25 ndokio no uria twakia bangire no te guthio te wengoro tarifu no yo oirara ukarenge kenge oirara musengelele eria musengelele oirara eria musengelele ginyare gakoka ni ara mucokere mathabu tonero na tomuyite iyo ndari muri muno ri tutingetara ria iyo ndari muri ya iyo nere ora ya ndiraririkana acio tiaro me afata ni ando useless acio ni andu ugu ni miito ni waporanji ni matapeli ni waizi ni maconmen na ni mercenaries acio ni andu muda tumie matikagwo just be good to our ladies men and I want to thikiriria be good to our guys our ladies they're just good na you ladies tia igo kama ng'ombe nginya iria ni rithirire no uragucia na ni rithirire riu no ni thakame rauma tiga wiko tiga ndo akiurage nigo akorwo ni muthuri ene mukire nake ukimenya ng'ombe ene ndikamagore yothe tiri yothe ni kio irinya oge kamemwe rutigire mwene ithatu kana onge kamaigire be careful ugitigirie mwene na ari akiona kindu angecuma no ndo akana wakiingiria ng'ombe yothe kiugo na woha nginya mogoro na wahumbira nginya na hamate ndikona na nyumba 10 ati ng'ombe ko humbira nginya nyumba 10 ati kamenya no wena munya moto ando marono ukinora na matiri makuna na ng'ombe yukago tuku we munyama kamera gikombe kia mu 15 nyondo ni oiganire ona karoraga risk ingi turakorwo athuri akorwo ni akwirire gwaku nyumba ugutwarite gwaku niki na ni ona ko tangikameirwo andu angi ure kegethie nigetha na ciana itiga kimenya kwa ni kuri gwakuira mundu ciana irekuanaga atia na neighbors no mekumenya tondu athuri acio tungupio acoka nyua njohi ni angorotaga sio no mwana wako ruta nja wana thino kauga kwa jana hizo ndio madole neda eribo tuboza eribo sibro mama kabuda kuruta na jana kogera ne oiguaga immediately chairman wa nyumba kumietia mucamani hau jahwaine na mucamani ya buroti ndiko kumatha ngorwe chairman murata muno koga ne moyo wega muno to hitukiri matho ma koti ino na tukiuka gutigaigwo ngorwe ndo makoga heli to kiugira ntogira go fio ithajeri ukaigwa mwagwa nyumba na bakenda kwigurwa na koga state ke hau to niko kene ngorwe akauga ne mothe ti ngorwe ne mothe ti ngorwe ne mothe mbe ndagito ngorwe mundu no yigaga ni munyama ti mundu ndehagira nyumba nie munyama na nyumba ni ndere hagira
Dikemira modo. Ne bavava. Na mara insist kwekoro. Ane bavava. Bavava weko. Oh my. Maundu maya makiri maingi ni ngurikia na kuga atiriri life is street line. Yes. Life fata no kuhoya Ngai aguteithie. Life is not a straight line. It is not a straight line. Yes. Tondu no ikara mitando-ini no thikiririe ri no ri tukaniro na maundu ona mwiri-ini waku nuko kunyua dawa iriku adivati no rauga nyua giki ndagitari yo kire ugeko u ucio umonge kauga apply kina ona no uthoke mwiri because advices ni nyingi muno especially nyua tumia ona undu-ini ma family kugwe ndagitari oka auga githaka kiu giagiro gutugutwo giothe ndo arari kuria muito wa arari githaka kiu gitugutwo giothe ni uru muno muno ukarite hau Ngai na ungiagoka kauga ca Ngai ni wahandire githaka kiu ena muoroto wotheru na protection kwa mirimu ingi yukaga nondu wa githaka kiu gutherio gitigire gutherio ona hanini o hau hagoka sex pest ni oro ratumika sex pest ni oro rahuthera kauga ndagiro korona gathukio na katui jewe there othe ne tugutwo oikarita goka therapist igwa mambireria na Ngai no hoka sex parasite kana pest therapist yoka hagiro ko he hatheru bio na hatika kuhutio ni mkundu we na rweji kana ke mukira kirete ukaigwa kameme hau hekiro advert ya kanyoi kali gore unigene yake ni ugietwo ni njuiri na niwe maundu mothe urero Ngai na usinyoe therapist usinyoe sex pest nyoa oyo nyoe usinyoe usikate hiyo oyo kiauga ni arendia tunyoi oyo ngingi ne kokwega athu eurangeka kurehe nginya be fire gutukore ka te family ku ikoro he fire twara nginya kanua gakuho na wathuri akamoka athuri thayu akirora wagethie na kugwika atia athuri Dahu no ingira rorere athuri thayu rwagitwara munioro na kaunike ndoregera ondoire-ini ikawa ondoire-ini katota gukeguruka wathi kanitha akora muhibia nake akora Mungu anachukia dhambi ndoni $10 dhambi ono kira kwira nyonya oyo ngitiga tokoguruka parting shot tokoguruka 10 seconds aitoka mweno parting shot. Efeso chapter 4 verse number 25. Efeso. Efeso. Aya. Are you there? Yes. Basi uvueni uongo mkae we hau njetereire bishop oro akinya githoma na githoeri mkaseme ukweli kila mtu na jirani yake kwa maana tu viungo kila moja kiungo cha mwenzake. Therefore putting away lying, speaking every man truth with his neighbor, for we are all members of one body. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Yes. Jua lisishwe na uchungu wenu baada hauja watoka. Wow. Be not angry. Are you there? Yes. Nisigana. Efeso 25. Inyane 25. Yes. Niho turi ni undu ucio ri eheriai maheni na mwaranagirie uhoro wa ma o mundu na mundu uria ungi amu o mundu witu no kiga kia uria ungi. Wow. Mutige kana uru 26 na mwara karani ona mura karani tutige kana uru reke utana kinya hwaini utana kinya hwaini uhoro cio korothirite araniria uhoro wa ma. Yes. Let's talk the truth.
ira mundu tiwe wendete ni indo ciake ni ona wathi hiki no ri ni uri mwendaga hindi ciothe ni ukamwende murwaru amurwaru ca hapa ni aroka korwo arati gwakwa ca aria ma ya kwenye mutungatiri ndungiheni Ngai ni umwe mwendage muthini not for now not for now ni arute wira muthu no maundu mothe ni ndikaga ona wiki ndirathira matate menganite. Speak the truth to each other. Wow. And time for exit when comes, just exit without kwaheri. Hurokagai. Wow. See you tomorrow. Thank you, Zebu. Thank you. Hey, iyo mbogi.